Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ mũthenya mwega Ngai atũhe tũke tũmũgathe, tũmũgathĩrĩrie na tũmũcokerie ngatho. Na koguo nĩ tũkwambia gĩthomo gitũ na rwĩmbo namba 2 iria njerũ, number 2, the old number 2, St. Mark's Choir. Nĩngũria athuri othe metĩkĩre gũka mbere. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri. Mũthuri wothe wĩ kũrĩa thutha, please mwĩtĩkĩre mũ occupy itĩ ici nĩguo tũthiĩ na mbere na gũtungata. Tafadhalini, rekei tũcoke mbere. Mũthenya ũyũ nĩ witũ, Ngai atũhete tũtungatĩre Ngai, tũmũhoe. Kũu ndamũria mũkuhĩrĩrie, mũtige gũikara thutha mũno. Rafa-inĩ wa Jesu nĩtũrĩire na mũira wake. Atũhingũrĩre na mahoya kindly. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, Ngai mwega, mũtugi na mũigua tha, na we wĩkaga maũndũ mothe kũringana na ũrĩa wonaga nĩguo kwagĩrĩire. Tũrĩ hekaru-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na tũgetega kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ wayo, nĩgetha twĩtege ithuĩ mbere yaku Ngai, tũcemanie nawe na njĩra ciothe cia mũtũrĩre. Twagũthaitha Ngai warie na ithuĩ, ũtũteithie, ũtũmenyerere, na ũtũkinyĩre o mũndũ o mũndũ harĩa thĩinĩ biũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũndũ ũngĩ, nĩgetha thĩinĩ wa wĩhitho wa ngoro citũ o mũndũ rita rĩake warie nake. Twakĩneana mũthenya ũyũ wa arũme mbere yaku na wakama Ngai mbere yaku, tũgĩtongorio nĩo aya Ngai wathurire na ũkĩamũra na ũkĩmomba marĩ a mbere na ũkĩmatua nĩo atĩ marĩkoragwo marĩ viongozi maũndũ-inĩ. Mwathani gĩtũhe wega waku na ũtũmenyerere na ũtũhotanĩre. Ona mũtungatĩri witũ ĩrĩa ndĩni witũ ndungata yaku na lay leaders othe na mũtongoria witũ wa gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ my brother, ona arĩa angĩ othe mekũ participate Ngai, twĩkĩre roho waku mũtheru nĩgetha twĩke ũrĩa arĩguo wendi waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thank you, Archdeacon. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ndũkũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmanyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ ngoro iria iheraga nama na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha na kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, inyuothe tũrĩ inyuothe mũrĩ haha, tũhoe mahoya maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturwa ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itarĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Amen. Ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra na twĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ hĩndĩ njega tũigue ithomo rĩa mbere. Mwega ndamũgeithia. Ithomo itũ rĩa mbere nĩ kuma Thaburi rĩa 78 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ gitũ, ta tegai matũ mũigue kĩrĩra gĩakwa, inamĩrĩrei matũ manyu mũigue ciugo iria kanua gakwa gekwaria. Ngũtumũra kanua njarie na ngerekano, njitũrĩre thimo cia maũndũ ma tene marĩa twanaigua na tũkamamenya, o marĩa maithe maitũ manatwĩra. Tũtingĩmahitha ciana ciao, tũtingĩmahitha ciana ciao, tiga twĩrage rũciaro rũrĩa rwĩ thutha ũkumio wa Jehova, kinya ũhoro wa hinya wake na wa maũndũ marĩa ma magegania marĩa aneka, nĩ gũkorwo nĩ ũira ahandire harĩ mbarĩ ya Jakubu, akĩũtua kĩrĩra thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ gwatha aathire maithe maitũ atĩ maũndũ macio mamamenyithie ciana ciao, nĩguo rũciaro rũrĩa rwĩ thutha rũmenye, nĩgetha rũciaro rũrĩa rwĩ thutha rũmenye, o cio ciana iria irĩciaragwo nacio ciarahũke kwĩra ciana ciao, nĩgetha itue Ngai mwĩhoko wacio, na imenye gũkariganĩrwo nĩ mawĩko ma Mũrungu, tiga o kũrũmia irũmagie maathani make. Thank you. Thank you mũno Wallace nĩ gũtũthomera wega. Thimu itũ ĩraria ũguo ũhoro wa kũmenyithia ciana citũ maũndũ marĩa tũrutĩtwo nĩ Ngai tũrĩ athuri, ũhoro wa kũmanengereria ũhoro wa tungata. St. Mark's Square. Amini, amini. Bwana Yesu asifiwe. Tuigue ithomo rĩa kerĩ. Kanitha, Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Ahibirania 8 kwa Hebrews 8 kwanjia kamũhari ka 1 nginya ga 13. Hebrews 8 kwanjĩrĩria kamũhari ka 1 nginya hau ga 13. Rĩu rĩ, ha ũhoro wa maũndũ macio twamwĩrire, ũndũ ũrĩa wĩ bata makĩria nĩ ũyũ, atĩ nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtariĩ o ũguo, nake nĩaikarĩte thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa ũrĩa mwene ũkaru wĩ kũrĩa igũrũ, nake nĩ mũtungatĩri wa handũ harĩa hatheru na wa na gĩikaro kĩrĩa kĩa ma, o kĩrĩa gĩakĩirwo nĩ Mwathani na ti mũndũ. Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai mũnene o wothe nĩatuagwo wa kũrutagĩra Ngai maruta ma magongona, na tondũ wa ũguo ũcio nake no kinya akorwo e na kĩndũ gĩa kũruta. Nake angĩrĩ gũkũ thĩ-rĩ, ndangĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai o na atĩa, kuona atĩ nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marutagĩra Ngai maruta o marĩa mathanĩtwo watho-inĩ. Acio-rĩ, ũndũ ũrĩa matungatagĩra no mũhianĩre wa maũndũ ma igũrũ, o na kĩĩruru kĩamo, o ta ũrĩa Musa aatarirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aitĩkĩre gwaka gĩikaro kĩrĩa. Amu nĩerirwo atĩrĩ, menyerera atĩ ũthondeke indo ciothe ũkĩhaanagĩrĩria na mũhianĩre ũrĩa woneirwo kĩrĩma-inĩ. Ĩndĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nĩagĩte na ũtungati mwega makĩria ũkĩrĩte ũcio wa tene, kũringana na ũrĩa ũtuĩkĩte mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩega kũrĩa kĩrĩa gĩa tene, o kĩrĩa kĩrĩkanĩire na ciĩranĩro njega kũrĩ iria cia tene. Na ũndũ-rĩ, Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩngĩakorirwo gĩtarĩ na ihĩtia, gũtingĩgĩcokera hau, gũtingĩagĩcokerire, gũtingĩagĩcokire kũgĩa na bata wa kĩngĩ gĩa kerĩ. Ĩndĩ Ngai nĩakonania ihĩtia rĩa akamera ũũ atĩrĩ, matukũ nĩmagoka, ũguo nĩguo Mwathani oiga, marĩa ngaririkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli na nyũmba ya Juda, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matiigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu, na niĩ ngĩaga kũmatindĩkĩra, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Amu-rĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Nĩ gwĩkĩra ngekĩra mawatho makwa thĩinĩ wa meciria mao, na ningĩ ndĩmandĩke ngoro-inĩ ciao, na niĩ nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Nao matigacoka kũrutana maũndũ ma maũndũ ũrĩa ũngĩ, o na kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ, ũmĩrania ngoro na Mwathani, nĩgũkorwo andũ othe nĩmagakorwo mamenyete, kuma o ũrĩa mũnyinyi wao gwata ũrĩa mũnene, nĩ ũndũ nĩngamakĩrĩra waganu wao, o namo mehia mao ndicoka kũmaririkana orĩ orĩ. Na rĩrĩ, agweta kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ, nĩ gũtua atuire kĩrĩa kĩa mbere gĩkũrũ, nakĩo kĩndũ o kĩrĩa kĩrakũra na gĩgatuĩka gĩa tene nĩ gĩkirie kũbuĩria o biũ. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Mwathani. Muthenya wa Juma ndakĩrũgama haha kũmũmenyithia kana kwanĩrĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu, mwanake ũgwĩtwo Jidrav Kahindo wa Mũnga. Jidrav Kahindo wa Mũnga nĩ wa kanitha ũyũ witũ wa St Mark's Mũkũi, na wĩ thĩinĩ wa sub county ya Kabete, na cibũ wa location ĩno nĩ Peter Gacuhi, na tukĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Jidrav Kahindo Mũnga nĩ mũriũ wa Stephen, Mr. Stephen Mũnga. Ma Jidrav makahikithanio na mũirĩtu ũgwĩtwo Jane Nyambura wa Gĩtau. Jane nĩ wa kanitha wa parish ya PCA ya Rũngĩrĩ, na mũciĩ wa kanitha kana local church the PCA Ngure ĩrĩa ĩ thĩiniĩ o sub county ĩno ya Kabete na gĩtarũ gwa Cibũ James Kĩhanya. Nake Jane Nyambura nĩ mwarĩ wa Mr and Mrs Paul Gĩtau. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kana ũndũ ũngĩgiria andũ aya mahikithanio ta ũrĩa Akristiano mahikithanagio, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũhoro ũyũ mbere ya mweri 7, mweri ũyũ wa 9 mwaka-inĩ ũyũ, tondũ kwaga ũndũ ũngĩgiria andũ aya erĩ mahikithanio kanitha-inĩ wa PCA mũciĩ ũcio wa Ngure mweri 7, nĩyo njume ĩno tũrorete, thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya kwanĩrĩra ũhiki ũyũ. Thank you Stanley nĩ gũtũmenyithia ũhoro wa ũhiki. Tũrũgamĩte ithuothe. Wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka, ngwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Ire wa nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũthicirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana, na ũtũrehe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuagĩra na twĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũkũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thara ya mũthenya. Thutha wa ũtatũ, Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe, ũtuongerere ũhoro wa gũgwĩhoka na ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ maku ona wa kwendana, na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte, nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Hingo njega ya kũhoya nĩguo njaragia na Ngai, nĩrĩo rĩco twaragĩra mabataro makwa mothe. Nĩngũria yarĩ othe ndĩthia kĩeha, nyanyamarũraga ngoro, Arogocwo. O ta ũrĩa ngũmwĩrĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri, na kwoguo nĩ tũgũcenjia hanini hanini. Tũkũgĩa na George Muciri oke ahoere family na thayũ wa bũrũri, ona ciana citũ igĩcoka thukuru, na ũhoro wa strike ya arimũ, atũthaithanĩrĩre na ahoe Mwathani maũndũ macio mathiĩ magĩrĩire. George Muciri. Nĩ mbatairio nĩwe, Mwathani Mũkũri, no mũgambo waku ũngĩnyũrũria. Nĩ mbatairio nĩwe, nĩ mbatairio nĩwe, ũndathime Mũkũri, nĩ ngũka. Nĩ mbatairio nĩwe, o mahinda mothe, makĩeha na ona magĩkeno. Nĩ mbatairio nĩwe, nĩ mbatairio nĩwe, ũndathime Mũkũri, nĩ ngũka. Ũguo nĩguo twahoya Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, iria irĩ mĩheehũ ona iria itarĩ mĩheehũ, iria cikaraga maria-inĩ rungu rwa maĩ, nĩ ũcirathimaga na ũgacikinyĩria ndĩa yacio kũu gwata rĩera rĩa kũhihia, ona iria ciũmbũkaga rĩera-inĩ itamathaga na itahandaga, no ũkinyagĩria ndĩa yacio Jehova Ngai na ũgacirathima, ona gwata iria icangaga gũkũ thĩ nyũmũ Ngai, no ũtuonekagĩra ona ithuĩ ũmbi waku, ithuĩ arĩa wombire na ũndũ wa kĩrĩkanĩro, ona ũkiuga rekei tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ, na ũgĩgĩtũmba ithuĩ na mũhianĩre waku. Ti wagĩrĩru witũ Ngai atĩ tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtũnganĩtie o rũmwe witũ, na nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩaku. Tũgũkũgoca ona tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkinyithĩtie rĩu nyarĩrĩ citũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai mwega na mũigua tha. Gĩtuonekere oro ũmwe witũ na rita rĩake Ngai, ũtũrathime ona ningĩ wohere wĩhia witũ. Nĩ ũratwĩra na ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai, atĩ guo ona mehia maitũ mangĩkorwo matunĩhĩte o ta mĩri ya gakarakũ, ona tũcoke tũkaĩre rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ ũgacoka gũtuohera ona ũtũtherie mehia maitũ na thakame ĩyo ya mũrũguo Jesu Kristo ĩitĩkire hau mũtharaba-inĩ wa Calvary. Tuohere rĩu mehia maitũ na nĩgetha ũtũigue Ngai. Tũgĩkũhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai, nĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ o mũndũ arĩ na mũciĩ ũrĩa oimire na mũciĩ ũrĩa arĩcoka Jehova Ngai, tuonekere tũrĩ gũkũ na twacoka gũkorwo tũrĩ cikaro-inĩ icio Ngai, tuĩke wa gũtũrathima ona ũgomane na mabataro maitũ Ngai. Mahinda-inĩ maya Jehova Ngai kũrĩ na mathĩna maingĩ megiĩ igĩna ona ningĩ mbeca na thendi Ngai, no kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ũratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ciothe Jehova Ngai betha kinya thahabu ona ndũru iria irĩ ona irĩma-inĩ Jehova Ngai nĩ ciaku, na nĩ ũkinyagĩria andũ aku o ta ũrĩa ũngĩenda. Tũkinyĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũrũngarĩru mũiganu guo wa gũtũma atĩ tũrathimwo nĩwe, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani tũrathime na ũtwĩke maũndũ ma wega, ona ũtũhe thayũ cikaro-inĩ citũ ciothe, ona cio riumagarĩro-inĩ citũ ciothe Ngai. Nĩ ũtwĩrire na ũndũ wa kĩrĩkanĩro atĩ we nĩ wĩrathimaga mawĩra ma moko maitũ, onaguo ũciari witũ nĩ wĩtũrathimagĩra Ngai. Twakũhoya rĩu wĩke guo, Mwathani mwega na mũigua tha, na nĩgetha nake Caitani ndakanakinyĩrĩrwo nĩ gũtũkenerera, ona atũragie Ngai ũrĩa tũhoyaga kaya akĩrĩha. Tuonekere Mwathani, ona ũtũkũmĩre Caitani, no ũtũhe wega waku mahinda-inĩ marĩ mothe. Onekera ona ciana citũ, Jehova Ngai, mĩĩrutanĩrio-inĩ yao ya mawĩra mao na gĩthomo-inĩ kĩao arĩa me cukuru. Ngai mwega na mũigua tha, we nĩwe mwĩhoka na mwĩrĩgĩrĩro witũ, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩkĩo nĩ twakwĩhoka gwata ihinda rĩrĩ, ũtuonekere na ũtũrathime o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake Jesu Mwathani witũ, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Thank you, George. Agũtũhoera. Athuri moimĩre manyitanĩire na praise team nĩguo tũthiĩ session ĩyo ĩngĩ ya mahoya ĩrĩa tũgũtwarwo mbere nĩ Wilson. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Praise team, wĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũtana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Itũ nĩ wĩkĩte wega. Kũrathima na ciari aitũ nĩ wĩkĩte wega. Nĩkĩo tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Kanitha twĩ hamwe ithuothe Mwega tũrũgame. na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babiloni, nĩwe wataithirie Isiraeli matũre me ngombo bũrũri ũcio. Ũmanagĩrĩria ĩ rũgendo-inĩ, endanaga ĩ mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ĩni gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩ marĩte indo irĩ thau, nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make. Na inyuĩ ũmanagĩrĩria ĩ rũgendo-inĩ, endanaga ĩ mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, kwanagĩa andũ mekũre ng'aragu, magatũma ririkane Misiri, kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Na inyuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanaga mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, kwanagĩa andũ mekũre ng'aragu, magatũma ririkane Misiri, kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Na inyuĩ ũmanagĩrĩria ĩ rũgendo-inĩ, endanaga ĩ mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Mũrata ũtahana arĩa angĩ, nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngo mathĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo. Rwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thabu na kũrĩ rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra, na nĩanyonirie njĩra ya muoyo, na kĩhero kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya mathĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo. Kwerwo Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu Mwathani nĩngũmenyete, nawe gũthambia nĩ ũthambĩtie. Gĩtege matũ ũigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu. Thĩno ĩnete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa nĩ kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ ũhoro wa muoyo ndithanganagia, tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩoigire kũna ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio, nĩoigire kũna ũrĩa mwĩho kete ndagacono ĩningakena tĩainda muona Jesũ. Akitũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha, makitũ nĩ wa ndakuĩrĩria mũtĩ wa muoyo, njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria, na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩrira ĩningakena tĩainda muona Jesũ. Kinya na ndamenya kũna tiũtha, makitũ nĩ wa maitho makwa nĩ makeonera ũthiũ wa Mwathani Jesũ, na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa, na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo, ngakena tĩainda muona Jesũ ĩ. Na ndamenya kũna tiũtha, maki witũ nĩ wakinya. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenya, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũkiragia ngwe, ũkĩthengia hinya waku, ndingĩikara gathaka o mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mandaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũigua, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no Rĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani, tondũ we nĩwe ũtũhotithĩtie Mwathani maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, ona makĩria gũtũhe wiki ng'ima Mwathani. Nĩ twakwambararia Ngai Ithe witũ, twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Mũrungu ũrĩ tha, na nĩkĩo Jehova Ngai Ithe witũ tũheire kamweke kangĩ ga gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũkwambararie mũthamaki mwega na twĩke maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai Ithe witũ mũthamaki mwega me mbere itũ, na makĩria mũthenya ũyũ Ngai Ithe witũ mũthamaki mwega wa kama tũkĩte Ngai Ithe witũ gũtungata tũgĩtungatagwo nĩ ndungata ciaku Mwathani. Rĩu Ngai Ithe witũ gĩtue moko-inĩ maku no tũiguĩre tha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Jehova Ngai Ithe witũ matuĩke ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa ithuĩ Ngai Ithe witũ tũkinyithĩtie magũrũ maitũ gũkũ Ngai, na twaingĩra mũrango ũrĩa Jehova Ngai Ithe witũ tũhotithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru. Rĩu gũtue moko-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega kuma Sunday school rũcinĩ Ngai Ithe witũ, ona teens mũthamaki mwega nĩ tuonete wega waku, ona English service mũthamaki mwega makũrutĩra igongona. Na rĩu Ngai Ithe witũ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ Jehova Ngai Ithe witũ tũkũrutĩra igongona, na makĩria ndungata ĩrĩa baba wa matu-inĩ wamũrĩte ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai Ithe witũ agĩtũrĩithia na kiugo gĩaku Jehova, nĩ tũkwenda Ngai Ithe witũ ũhingũre meciria maitũ Mwathani, Ngai Ithe witũ ona matũ maitũ mũthamaki mwega, tũthengerere gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki mwega, na ithuĩ tuone riri waku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Jehova Ngai Ithe witũ tũkĩneana area Dini Grace Mwathani, o ũcio mũthamaki mwega ũheanĩte gĩikaro gĩkĩ atũtungatage kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra othe arĩa me rungu rwake Mwathani, ũmoe moko-inĩ maku, ũmahumbe na riri waku Ngai, na ũmaheage hinya na ũmaheage ũũgĩ rĩrĩa Jehova Ngai Ithe witũ mariumaga cikaro ciao Mwathani gũka gũtũtungatĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkoragwo wĩ hamwe nao Ngai Ithe witũ, nakuo guoko gwaku Jehova gũkoragwo kũrĩ igũrũ rĩao hamwe na ciana ciao na bamĩrĩ ciao Mwathani, ona arĩa metanĩtio nao kĩgongona kĩa matu-inĩ, onao Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũmoyaga moko-inĩ maku. Na ithuothe tũrĩ Akristiano a mũkũi Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ gũtuoya moko-inĩ maku o mũndũ na rita rĩake Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ Jehova Ngai Ithe witũ nĩ kũrĩ na maũndũ tũratanywo twĩkĩre Ngai Ithe witũ tũrĩ ta bamĩrĩ ya mũkũi Mwathani, nĩ kũrĩ na mahoya tũrũgamĩtio mũndũ na rita rĩake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku, na makĩria ithuĩ athuri tũratungata mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na bamĩrĩ citũ mũthamaki mwega twendete, atumia aitũ twendete kĩgongona kĩa matu-inĩ na ciana citũ twendete. Reke Jehova Ngai Ithe witũ mũthamaki mwega rĩrĩa tuoka gũgũthengerera Ngai Ithe witũ ũgatũiguaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ithuĩ tũtirĩ hinya, tũtirĩ ũũgĩ, no rĩrĩa twetia ũũgĩ na hinya Mwathani nĩ tũkuonaga ũkĩte mũthamaki mwega ũgatũhumba riri waku Mwathani. Na nĩkĩo Ngai Ithe witũ tũkwehera mehia mothe maitũ na mairuka ciothe marĩa Ngai Ithe witũ ũngĩkorwo tuonete namo mũthamaki mwega, na makĩria ma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, kuma rĩrĩa tũkĩrire Jehova Ngai Ithe witũ nĩ tuonete tũgathugunda na tũkona na tũkaria Ngai Ithe wa kĩrĩkanĩro mũthamaki mwega, na tũkaya kwaria maheni. Tũiguĩre tha nĩ tondũ tũtirĩ hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wĩ wa ma Ngai na ndũcenjagia Ngai Ithe witũ, na ndũrĩaga ng'ũrũ Ngai Ithe witũ, wĩ mũciri wa kĩhoto. Rĩu gĩtue moko-inĩ maku Jehova Ngai, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Jehova Ngai Ithe witũ twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ona matuĩke ma gũkinya na mũtararĩko mwega mũthamaki gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Na weka ũguo Jehova Ngai Ithe witũ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ona rĩrĩa Ngai Ithe witũ tũriuma nyũmba ĩno Mwathani ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, no tũkwenda kuona irathimo ciaku nyingĩ Mwathani, ona mawĩra ma thaa inyanya Jehova me moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tũgĩkuonete igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wĩ Jehova Jire. Twaneana bũrũri witũ Mwathani, hau tũkinyĩte ti ithuĩ Mwathani tũraiga wĩ Ebeneza. Nĩ kũrarĩ na ihuhũkanio Ngai Ithe witũ no nĩ ithirĩte Mwathani, na tondũ wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mwĩhokeku mũthamaki mwega, arĩa magũturagĩria andũ na gũkũgoca Ngai Ithe witũ, arĩa mehingaga kũrĩa na kũnyua Ngai igũrũ rĩa bũrũri na kanitha mũthamaki mwega, nĩ njũĩ nĩ ũmaiguaga Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ndungata ciaku itethahĩtie Mwathani, nĩ kũrĩ na ndungata ciaku Ngai Ithe witũ ikũinamagĩrĩra Ngai Ithe witũ na igwĩtaga na ũkamaigua. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ kũmaheaga hinya Ngai Ithe witũ na kũmaigua, nao Ngai Ithe witũ ũmahe ngoro cia gũkwenda Ngai Ithe witũ na gũkwĩrirĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩu twerekereria harĩ we maũndũ mothe Ngai, tũkĩmenya Baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega marĩa tũtanakwĩra nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Wĩkaga mageganio. Ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe ĩno ndũĩrĩri. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ithe Mwathani ndatũtwarĩte wega, nĩ tuonete irathimo ciake. Nĩ ngũria secretary oke atũhe maũndũ marĩa me mbere. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ kiumia kĩngĩ kĩa mbere kĩa mweri wa kenda tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na tũkamũnyita ũgeni inyuothe. No nĩ ngũria kana hihi kũrĩ ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũrĩ wathoma na ithuĩ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere, wĩ hau ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Reke tũhe Archdeacon kamweke matũgeithie. Mũrĩega kanitha, no ũka tũkire gũthoma. Mwathani amũrathime. Bwana asifiwe. Ah, njĩtagwo Virginia Mũgũre wa Njenga na nĩ ngenagio nĩ Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na nĩ ndĩrakena ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha Ngai arie nani. Mwathani agocwo. Amen. Thengiũ ageni aitũ, mwĩ karibu. Hĩndĩ ĩngĩ mũngĩkona kahinda no mũke mũthome na ithuĩ, nĩ twendete ageni. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ athuri a Kama parish-inĩ ya St Marks Mũkũi. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa Mũthacatha project, ũhoro wa kuoya ihiga o Sunday. English service twaheirwo 5700, Kikuyu service 8550, ciothe ciaturanĩrwo igoka 14250. Ũmũthĩ tũkuerwo ihiga nĩ Paul Mbũgua wa Cira. Tũthiĩ na mbere na wĩheani wa ũhoro ũcio wa Mũcatha project tondũ nĩguo tũrorete. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ Aramithi mbere itũ thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana iria ciĩ thĩ wa mĩaka 5 kiumia kĩ mbere itũ, na kĩbatithio gĩkĩ gĩgakorwo service cierĩ, service ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ. Andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko nĩ magakorwo na magĩthiĩ rehearsal kũrĩa St John's Karura mweri 28 wa kenda mwaka-inĩ ũyũ. Andũ arĩa makabatithĩrio ciana mũthenya wa Sunday nĩ marorio makorwo macoketie fomu ciao na ciringi 500. Mũthenya wa gũcokia nĩ Jumaine na Jumatano kuma thaa 3 kinya thaa 7 cia hwaĩ-inĩ. Mothers Union Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ, na atumia nĩ mararirikanio nĩ magakorwo na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa Diocesan 40th anniversary iria mareharĩria. Na kuma kwĩ Mothers Union nĩ maraiga mena nyũmba yumĩtwo ĩngĩenda gũkorwo ĩkĩingĩrwo, mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũkombora nyũmba no one kamĩtĩ ya Mothers Union. Ngwatanĩro cia matũũra tũtigũkorwo nacio Jumaine ĩno nĩ ũndũ wa mathiko marĩa me itũũra rĩa Ngariri. East Africa Revival ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa St Stephen Thĩmbĩgua. Bethlehem Cell Group nĩ marorio matithie thutha wa service. Nĩ tũrĩ na kandi ya ũhiki ĩrĩa ĩtĩirwo kanitha wa St Mark's Mũkũi nĩ famĩlĩ ya Paul Gĩtaũ Nyambura na Mr and Mrs Stephen Mũnga Kĩnyanjui nĩ ũndũ wa igongona rĩa ũhiki wa ciana ciao Jane Nyambura na Jidraf Kahĩndo ũrĩa ũgakorwo kuo PCEA Ngure Church Juma ĩ mbere itũ mweri 7 wa 9 thaa 4 cia rũcinĩ na thutha cai ũkarĩrwo kĩharo-inĩ gĩa ACK St Mark's Mũkũi thaa 8. Tũroria tũgathiĩ ithuothe nĩguo tũnyitanĩre na Kahĩndo nĩ ũmwe witũ. Harrison Mugai Kimani kana wa Dama nĩ akoretwo akĩrigitwo kũrĩa KU Hospital na ena mbiri ya thibitarĩ ya 2.2 million. Ũmũthĩ nĩguo harambee yake ĩrĩa ĩgũkorwo kuo kũrĩa St Jose Maria Catholic Church Munyaka Karura kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ harĩ na kĩmenyithia gĩkĩ gĩa wĩra wa arĩa mangĩenda kũria wĩra wa cibũ wa Gathiga location nĩ gĩkĩtio mtandao-inĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra mtandao-inĩ na mũthenya wa mũico nĩ mũthenya wa rũciũ. Mũndũ angĩkorwo e interested no anyone no no tũgwĩkĩra kĩmenyithia gĩkĩ harĩa notice board. Harĩ andũ mareĩta Musafi Opticians nĩ magakorwo makĩrora na maitho mũthenya wa Jumaine mweri 3 kwambĩrĩria thaa 3 kinya thaa 9 na marĩhi nĩ ciringi 50 kũrĩa Chief's Office Ndenderũ. Imenyithia cia ikuũ nĩ tũkwanĩrĩrwo gĩkuũ kĩa Mary Wambui Gĩtaũ, mũtumia wa mũtigairĩ Gĩtaũ Rimomo, nyina wa Esther Wanjikũ Thiru, Professor George Gĩtaũ na Grace Duta. Kũracemanio kwao mũciĩ Gathiga thutha wa Mahiainĩ Primary School na nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 4 wa 9. Ũyũ nĩ nyina wa Wahu, ũyũ wa John Thiru. Famĩlĩ ya Evans Mwaũra Kamukie nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Andrew Machua Mwaũra kĩrĩa kĩonekanire Jumaine na nĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura Kanyũngũ. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao Mũiri-inĩ Karura Kanyũngũ mathaa ma thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kwao mũciĩ Mũiri-inĩ. Ndĩna marũa ma Jamsalp Impression Limited. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Rĩtwa nĩ Ann Wanjirũ wa Mũngai. Thank you Ann nĩ gũtũthomera wega. Arĩa othe mena ngatho o cia mũthemba wothe na tithe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ hingo njagĩrĩru tũke mbere ya Ngai tũmũcokerie ngatho. Karibuni. Mwathani Ngai Ithe witũ, nĩwe watĩithio nĩ ndungata ici Ngai Ithe witũ, rĩu oya maturĩtie ndu haha kĩgongona-inĩ Ngai Ithe witũ. Marehete Ngai Ithe witũ gĩcunjĩ gĩa ikũmi o ta ũrĩa ũtwathĩte twĩkage thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na nĩ thengiũ Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa wĩranĩire rĩrĩa twahingia ũndũ ũcio. Na rĩu Mwathani Ngai thengiũ nĩ tondũ kĩrathimo kĩu marĩ nakĩo. Nĩ tondũ o rĩrĩa Ngai Ithe witũ maamũrire gĩcunjĩ kĩu, na Ngai Ithe witũ o na rĩu makinyũkia ikinya rĩa gũkĩrehe haha. Ngai Ithe witũ we ũrĩa wĩranĩire nĩ ũhingĩtie. Ugĩte atĩrĩrĩ Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa twarehe Ngai Ithe witũ-rĩ, nĩ ũhingũraga ndirica cia igũrũ, kũrĩa mũthithũ waku Ngai Ithe witũ umaga. Ũguo nĩ kuga Ngai Ithe witũ nĩ ũmahingũrĩire ona mĩeke ĩngĩ Ngai Ithe witũ, ona maũndũ mega moimĩte kũrĩ we. Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩu nĩ ũrekereirie hinya waku, ũrĩa ũkũmaga na ũkeheria cianangi na maũndũ marĩa manyariraga andũ na indo ciao Mwathani. Ningĩ Ngai Ithe witũ ũkoiga atĩrĩ, nĩ ũmatuĩte arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na rĩu kĩrathimo kĩu Ngai Ithe witũ, nokĩo ndanĩra na ndekĩra hinya igũrũ rĩa o ũmwe wao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai You are blessed. You are blessed. You are blessed. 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 Ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Ndũire, ndũire, njetereire ciĩranĩro cia Ngai. Paul Wachira nĩ hingo njega ya kuoya ihiga. Karibu. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ndetwo Paul Mbugua Wachira kuma itũra rĩrĩ rĩa Bethlehem, mũthuri wa Kama. Nĩ tũkuoya ihiga wĩrutĩri ũrĩa twaigire wa mũcatha na twaiga ũmũthĩ tũkũrĩoya na njĩra ĩngĩ nene tondũ nĩ gwa athuri. Tũkũrĩoya na njĩra ĩhana atĩa? Tũkũrĩoya na njĩra ĩhana ũũ, tũmatue atĩ nĩ mbeca cia mabundi tũrenda gũcaria. Tũtue tũtirĩ na mbeca cia mabundi, na mbeca cia mabundi nĩ njega mũno tondũ nĩ igũcoka ciathiĩ mũcatha icoke icokio kũrĩ ithuĩ. Tondũ angĩkorwo mũthuri waku nĩ bundi rĩ, githĩ mũthenya ũcio tũtigakĩnunga gĩtũngũrũ? Rĩu tũrute na wĩrutĩri mũnene mũno, twĩrutĩire mũno nĩgetha Sunday ĩyo ĩngĩ tũgĩthomerwo budget itũ ya ihiga ĩkaneneha gũkĩra ũguo yathomwo. Studio tũhe rwĩmbo nĩgetha metĩkĩre gũka. Twambĩrĩriei. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Tũkwambĩrĩria athuri. Haha mbere nĩ hega mũno no hatiendaga gũikarwo mũno. Asante sana Mr. Wagasa. Thank you very much. Ndatũire tana wa Elikana kuoyaga iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona Asante sana. Thank you mũno. Cio nĩ athuri a Kama. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Ona ũcio ũngĩ ũtaimĩrĩte twĩtĩkĩre. Thank you Mr. Gabuya. Asante sana George. Ĩĩ nĩ asante. Thank you mũno. Asante sana. Athuri marĩkia naguo mwena ũyũ tũkire na mũtigakĩnjonore. Mwena ũyũ tũkire tũrĩ ithuothe mũndũ wothe mũndũ wothe. Thank you mũno. Asante sana. Tũkũrigia na kwaya. Na yes yes, tũkũrigia na kwaya. Rĩu nĩ atumia nao moke tũikĩrĩrie ihiga rĩrĩ. Acio athuri nĩ marĩkia. Atumia nao mũtigagĩcionore. Thank you very much. Nĩ manjĩrĩria gũkĩra. Tũkũrigia na kwaya. Tũgĩe na mbeca cia mabundi na andũ a moko. Thank you very much. Asante sana. Thank you mũno, thank you mũno, thank you mũno. Asante sana kina mama. Thank you very much. Asante sana. Nĩ merutĩra na wĩrutĩri mũnene mũno. Ngai akũrathime. Onawe atũkĩrĩte nĩnjũĩ nĩ ũgũkĩra. Thank you very much. Asante sana, asante sana. Thank you mũno, thank you mũno. One ũguo. Asante sana, asante sana, thengio mũno. Ĩĩ nĩ wĩrutĩri mũnene. Kũu nĩkuo kwĩrutĩra kwĩ Ngai, kwĩrutĩra kwĩ Ngai. Thank you very much. Wĩrutĩri, wĩrutĩri wa ngoro-inĩ. Asante sana. Tũkũrigia na kwaya, tũkũrigia na kwaya. Thengio mũno. Asante sana. Thengio mũno, thengio mũno. Asante sana ĩni. Kwaya rĩu nĩ inyuĩ. Kwaya tũrigie na atungatĩri, nginya atungatĩri. Nĩ kwĩrutĩri wa mũcatha ũyũ. Asante sana. Thengio mũno. Akina kwaya very much. Thengio mũno, asante sana ĩni. Atungatĩri nĩ inyuĩ rĩu mũrarigia. Thengio mũno. Ũyũ nĩ wĩrutĩri wa mũcatha, mabundi makona gĩa gwaka. Thank you very much. Thengio mũno. Asante sana. Kwaya itũ thaka, kwaya itũ thaka. Thengio mũno. Wachungaji rĩu nĩ inyuĩ tũkũhinga na inyuĩ. Thengio mũno. Asante sana, asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Ah, Nyage, thank you very much. Thank you Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũcio wanyu mweka na Ngai amuongerere. Na tũgĩũka Sunday mũndũ akaririkana gũkua ihiga. Thank you very much. Ah, Paulo thengio mũno, etagwo Paulo wa Cira. Na handũ twĩrega atwĩrire etagwo Mbũgũ wa Cira na wa Cira nĩ mũhonoku. No no ndatwĩrire wake, ũgũtwĩra atĩa ũmũthĩ? Wakwa naguo nĩguo ũcokete. Aca, thengio mũno. Thengio mũno. Atwĩrire baba wao nĩ mũhonoku. No Ngai nake akĩrĩ o njĩra nĩ ekũmwĩka wega. Mwathani agocwo. Nĩ ngũria ũrĩa ũrathoma marũa ma kama message ya ya, ya mũtongoria wa kama oke atũthomere marũa macio. Nĩ ngũthoma marũa ma kama ta ũrĩa twandĩkĩirwo nĩ our coordinator, Reverend Haron M. Muratha. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ mandĩkĩtwo na gĩthũngũ, koguo kũrĩa ngũtukanĩrwo ndekerwo. Na date imwe no ciage gũtwarana tondũ mandĩkĩtwo mweri-inĩ wa July, na hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩ tũgĩe na kama tũgĩcoka tũgĩcenjia date. Ma nĩ ngũthoma. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũcio mũhonokia witũ, na ngũpu mũrĩ ega inyuothe. Ũgĩciria ũrĩa Ngai ekĩire department ya kama, nĩ tũkũririkanio nĩ thimu ya mweri ĩrĩa ĩraiga being rooted, kana gũkorwo tũhandĩtwo. Na thimu ya mwaka ũyũ ndĩũranĩtwo mũno na thimu ĩno. Thimu ya mwaka ũyũ ĩraima kuma gwĩ ibuku rĩa Thaburi 78, chapter, no, verse 5, ĩkaiga and we shall tell the next generation, kana nĩ tũkera I think ciana citũ, no tuge kaũndũ ta kau. Na nĩ thĩinĩ wa kũhĩtũkĩra gwĩciria ũrĩa Ngai atwĩkĩire ta athuri a diocese, ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere na kũmũmatha makĩria. Na nĩ kumania na thimu ĩno tũngĩhota kũhũrana na maũndũ marĩa matũritũhĩire na marĩa tũgũthiĩ na mbere na gũcemania namo. Kama Towers iria cikũrĩa Kĩambĩa is at 99% kũrĩkia gwakwo, although hau nĩ tũĩ nĩ ciakĩhingũrirwo na ĩgakerwo ciĩna nĩ 20, nĩ still host 20 two bedroom suites, kana nĩ nyũmba 20, o nyũmba ĩna bedroom igĩrĩ, na nĩ ikinya rĩnene gũthiĩ na mbere. Mwaka ũyũ nĩ tuonete andũ makĩ nĩ tuonete attendance nene mũno na andũ magakorwo me well prepared ũhoro wa enrollment service ĩrĩa yahanĩkire kũrĩa Limuru Archdeaconry mweri 15 wa June mwaka ũyũ, na athuri 680 nĩo ma-enrolirwo kana makĩamũrwo gũtuĩka athuri a kama, na thĩinĩ wa andũ acio nĩ harĩ na 30 reformers na 8 DACS. Nĩ ngũcokeria ngatho DAC na missions departments nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao. Tũkũgatha Ngai na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrora Gũthiĩ na mbere na gũtungata gĩkundi gĩkĩ nĩguo gĩtuĩke gĩkundi gĩa athuri mena hinya thĩinĩ wa Mwathani, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ ekũhingia ũhoro ũcio. Thimu ya mwaka ũyũ yagire gũtũiga o hakuhĩ na Ngai na twethe tũmathe ũthiũ wake makĩria ona ũgĩ nĩguo tũhote kũrũa na maũndũ ta maya mararĩ kuo ma andĩkĩte Generation Z, no nĩyo ĩragĩtwo Gen Z ĩkuo, na no mũhaka tũhoe ũgĩ ta athuri nĩguo tũhote kwaranĩria na generation ĩno. Mũthenya ũyũ tũkũ tũra look forward kũhunjia na kũ raise funds cia department ya Kama, na nĩ ihoya atĩ kuota ciothe nĩ igũkorwo cirĩhĩkĩte nĩguo tũhote gũtwarithia motungata ma athuri na mbere, na nĩguo tũhote kũgĩa na kĩroto gĩa kũgĩa na kĩndũ kĩratũrehera umithio gĩkinyanĩre. Twĩna ũhoro wa kũririkania Kama one, kĩndũ kĩretwo Kama 1000 Men Fund ya gwaka kĩgongona kũrĩa St Stephen's Matathia Church, na twagĩrĩire gũ contribute o ngiri nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Ramwera irathimo cia Ngai conclude wiki ĩno ya Kama o kũrĩa mũndũ agũkorwo agĩtungatĩrwo. Ngai amũrathime. Nĩ niĩ wanyu Reverend D. Haron M. Muratha, Diocesan Director of Missions and Kama Coordinator. Thank you nĩ gũthikĩrĩria. Thank you, Mr. Washaga. Ngai akũrathime mũno. Nĩguo tũigue kiugo kĩrĩa tũreheirwo nĩ Area Dean, na tũkũina rwĩmbo 230, rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega, na noguo tũkũhotha mũhothi wa kwĩyendera naruo. St. Mark's Choir. Nĩ rĩega rĩendaga kũrĩigua eta, nĩ rĩngenagia mũno, nena warĩa Jesũ riki. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega. Kahe gĩkeno Jesũ nĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Jesu rikia Nĩroe ũngenaga kuoya Wendaga Jesu Jesu nĩ rĩtwa rĩake Jesu ngo ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ tũhoe tũrũgamĩte. Thank you mũno Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ ihinda rĩrĩ rĩu watwamũrĩra nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we. Ititherũ Ngai nĩ tũkwenda kũigua kuma kũrĩ we. Niĩ ndũgamĩte haha na waya Mwathani Ngai Ithe witũ mokire nĩgetha Ngai Ithe witũ mamũkĩre kiugo gĩaku megũikara thĩ. Reke Ngai njĩtĩkĩrĩke nĩwe nĩgetha Mwathani nginyie ndũmĩrĩri o ta ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Mwathani arogocwo. Rĩtwa nĩ Peter Mbugua na Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Nĩ mũkeneirio na rĩu mahinda-inĩ maya ndũgamĩte haha nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ũndũ wa tha ciake ndungataga kũrĩa kanitha witũ wa ACK kũrĩa Gacarage, St Peters Gacarage na dinarĩ ya Gacarage, koguo tũrĩ o thĩinĩ wa archidiaconary ĩmwe ya Karura. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa gũka nĩgetha tũtungate hamwe na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ngacokeria mũtungatĩri wanyu na area dean Grace Mũturi nĩ ũndũ wa kũnjĩta na kũhe mweke wa gũka gũtungata hamwe na inyuĩ. Na thank you ningĩ kũrĩ ũtungata kana athuri a kama thĩinĩ wa parish ĩno nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra na gwĩtĩkĩra tũtungate hamwe na inyuĩ. Asanteni sana. Nĩ tũkire na mũtumia wakwa e haha Recho, nĩ ngũmũria etĩkĩre kũrũgama nĩgetha amũgeithie ihinda-inĩ rĩrĩ. Karibu sana. Thank you. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrathimĩtwo na ciana nyingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ tũgũkenera Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ theme kana muoroto wa kama mwaka ũyũ, na gĩthũngũ ũkoiga and you shall tell the next generation. Kana na njĩra nguhĩ na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, na inyuĩ nĩ mũkera kana nĩ mũgakinyĩria rũciaro rũu rũngĩ. Na ndiũĩ nĩ aigana hihi magĩire na mweke wa kuona ũndũ niĩ ndonire TV, nĩ ngwĩciria nĩ ta kiumia kĩmwe gĩthiru, ngĩrorera news, ngĩona kuma itũũra rĩa mwena ũrĩa wa Kĩnjabi. Ngĩona bamĩrĩ nene mũno, na gĩthũngũ no tugire the extended family, famĩlĩ njariĩ, makĩrehwo TV-inĩ, makĩheana ũhoro wa ũrĩa matuĩrĩtie na makona njiarwa-inĩ kana rũciaro-inĩ rwao kuma maguka mao, makĩrora makĩona hena ũndũ watũrĩte wĩ thĩna ũnyariraga, ũtangaga, ũthĩnagia bamĩrĩ yao. Na nĩ ũndũ ũcio magĩkĩrũmĩrĩra, makĩrũmĩrĩra na makĩona rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte nĩgetha rĩu tũtinie na tweherie ũndũ ũyũ ũtũrĩte wĩ thĩna nĩgetha ũcoke gũthira. Na nĩ ũndũ ũcio magĩcemanirie bamĩrĩ ĩyo arĩa meho mahinda-inĩ maya, na magĩthiĩ kanitha-inĩ wa AIC kũrĩa Kĩnjabi, na nĩ metĩte ndungata cia Ngai nĩgetha moke moimbũre na moige na mahere na marute igongona nĩgetha mahoroherio, nĩgetha rĩu kũgĩe na kĩrathimo rĩu gũkwambĩrĩria gũtherera thĩinĩ wa bamĩrĩ yao. Ũhoro ũcio warĩ thĩinĩ wa Inooro TV, no ũkorwo hihi nduonire, no niĩ nĩndawonire. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ngoretwo ngĩthoma ciugo ici, ũgoka meciria-inĩ makwa, ngona atĩrĩrĩ, bamĩrĩ ĩno matũrĩte na ũndũ ũcio, na tio mawĩkĩte, tio mawarĩtie, o macokire gwĩkora rĩu rũciaro rwao no rũroimwo thutha nĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ũhoro ũcio, nĩ ũhoro ũcio, nĩ ũhoro ũcio. Na nĩ ũndũ ũcio magĩgĩtua itua makiuga atĩrĩ, rĩu ithuĩ nĩ tũkwenda gũkinyia ũhoro ũyũ mũico. Na nĩ ũndũ ũcio magĩgĩcaria kĩhonia. Na ũndũ ũrĩa wangenirie mũno wa ũhoro ũcio nĩ atĩrĩrĩ, matiathire kũndũ na maũndũ-inĩ, o tondũ nĩ metĩkĩtie Ngai. Hau nĩho hangenirie mũno. O tondũ o nĩ mataũkirwo makĩmenya ithuĩ nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro na Ngai ũrĩa ũtũũraga, tũgũthiĩ gũcaria ũteithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũcio. Na nĩkĩo mathire kanitha-inĩ na magĩta atungatĩri ao nĩgetha moke mamahoroherie na marie kĩrathimo igũrũ rĩao, na matue kana na matinie kana mathengie ũndũ ũcio mũũru watũrĩte ũmanyarirĩte. Na marĩkĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ, na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ, tondũ nĩ process kana nĩ matĩna mathiangĩte naguo rĩ, nĩ twambĩtie kuona ũgarũrũku bamĩrĩ-inĩ citũ. Mwathani arogocwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũracũthĩrĩria thĩinĩ wa Thaburi ĩno ya 78, ũhoro wa mwandĩki akĩaria ũhoro wa gũkinyanĩria maũndũ thĩinĩ wa njiarwa na njiarwa. Na kwĩ maũndũ maita merĩ. Kwĩ maũndũ marĩa ithuĩ nawe tũtakoragwo twĩ na ũhoti igũrũ rĩamo, kana we have no control over them. Kwa mũhiano, rĩu we waciarirwo ũgĩkora hihi wĩ mũirũ, ũgĩkora wĩ kĩ, no tiwe wendire ũkorwo wĩ kĩ, tondũ rĩngĩ baba wanyu kana mami wanyu kana cũcũ kana guka wanyu we arĩ kĩ, mũirũ. Na gwatuĩrwo gwatuĩrwo no ũkorwo ũirũ ũcio wambĩrĩirie handũ hanene mũno. Rĩu agĩkora we wĩ mũirũ, no ti korwo nĩwe woragio ũngĩendire ũkorwo wĩ kĩ. Na rĩmwe andũ magakĩgĩa na thĩna nĩ tondũ akora e mũirũ na we angĩendire gũkorwo e mwerũ, agagĩthiĩ agathogora wa kwenda gwĩka atĩa? Kwerũha. No arerũhia ngothi ya kĩ? Ya na igũrũ. Angĩgaciara kana kamũtũkie, gakorwo ge kairũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũgakora ũngĩ nake nĩ mũkuhĩ ta niĩ, na wacũthĩrĩria ũkuhĩ ũcio tiwe wambĩrĩria naguo, he harĩa umĩte ũkĩte ũtambĩte ũguo thĩinĩ wa kĩ, wa bamĩrĩ, githĩ tiguo? Angĩ nao magakorwo nĩ andũ araya, ũgakora ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ũroka ũtambĩte ũguo. Rĩu maũndũ ta macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũtahotaga gũkorwo twĩna control yamo, nĩ gũkora tũkoraga twĩho maũndũ-inĩ marĩkũ macio. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ mangĩ Nĩ tũkoragwo twĩna hinya na ũhoti wa gũcenjia. Toguo ndambĩrĩria na kũmwĩra bamĩrĩ ĩyo monire kwĩna thĩna na magĩtua itua nĩ mekwenda gwĩka atĩa, nĩ mekwenda gũcenjia na nĩ mekwenda kũgarũrĩra nĩgetha rĩu mone wega na kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao. Sorry. Nĩ gũkĩrĩ na maũndũ tũkinyanagĩria na ũrĩa ithuĩ tũiguĩte na ũrĩa ithuĩ tuonete na ũrĩa tũkũrĩte na ũrĩa tũrutĩtwo. Ũgakora kwĩ maũndũ tũgũkinyĩria rũciaro rũrũ kana rũrĩa rũngĩ, no nĩ ũrĩa ithuĩ twerirwo, nĩ ũrĩa twarutirwo, nĩ ũrĩa ithuĩ tuoete. Ũgagĩkora thĩinĩ wa bamĩrĩ na kwĩ maũndũ mata mwekuoneka me mwanya mũno matahanaine na bamĩrĩ ingĩ. Ũgakora rĩngĩ kwĩ bamĩrĩ me kĩo mũno, na kũngĩ wacũthĩrĩria ũkona he kaũgũta keho gakoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ. Ona ũkaigua andũ makĩrana, thieya wa ũyũ rĩ, ona guka we rĩ, nĩ arĩ gathieya ta karĩkũ. So ũgagĩkora maũndũ ta macio nĩ mekuo na nĩ matwaranaga thĩinĩ wa kĩ? Wa bamĩrĩ. Rĩu haha ha kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, mwandĩki ũyũ rĩ, kũmwe nĩ gũcaya aracaya na nĩ gwĩtana aretana, na aroiga atĩrĩ, atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ gitũ. Kwoguo nĩ andũ ao areka atĩa? Nĩ andũ ao arera, nĩ andũ ao ararĩria, atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ gitũ, ta tegai matũ mũigue kĩrĩra gĩakwa. Ngĩtumũra kanua njarie na ngerekano, njitũrũre thimo cia maũndũ ma tene. Kwoguo aramarutia tene, amere maũndũ marĩa o maiguire na makĩamũkĩra kuma kũrĩ maithe mao, nĩgetha rĩu aya arera nao mamaigue mamamenye, nĩgetha nao mathiĩ na mbere gũkinyanĩria kĩ? Ũhoro ũcio kũrĩ njiarwa na njiarwa. Na akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩramwĩta mũigue-rĩ nĩ marĩkũ? Nĩ marĩa twanaigua na tũkamamenya. Ndiũĩ we nĩ marĩkũ wanaigua na ũkamamenya. Na haha nĩho hakoragwo hena choice ya gũthura nĩ marĩkũ ngũthiĩ na mbere gũkinyanĩria na nĩ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũtigana namo kana gũtinia, tondũ ti mega. Ta ũrĩa ndamũhe ũhoro wa bamĩrĩ ĩyo, nĩ maũndũ rĩngĩ maiguĩte na makĩmona, no makĩigua rĩu nĩ tũkwenda kũmatiga tondũ matirĩ na ũguni, matũtũrĩtie na kĩ? Na thĩna. Nĩ ũndũ ũcio mwandĩki ũyũ agakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twanaigua na tũkamamenya rĩ, o marĩa maithe maitũ manatwĩra, rĩu ithuĩ tondũ nĩ tũmonete na tũkamamenya, tũtikũmahitha. Tiga twĩrage rũciaro rũrĩa rwĩ thutha. Agakiuga rĩu maũndũ marĩa marenda gũkinyĩria rũciaro rũu rwĩ thutha wao rĩ, nĩ marĩkũ? Ũhoro wa ũkumio wa Jehova, ũhoro wa hinya wake, na wa maũndũ ma magegania marĩa aneka. Na mũhari wa 5 ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũira ahandire harĩ mbeũ ya Jakubu. Koguo akamera atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩ, tũramwĩra ũhoro wa Ngai ũyũ rĩ, nĩ hagĩire na kĩrĩkanĩro gatagatĩ-inĩ gake na maithe maitũ. Rĩu haha Jakubu ararũgamĩrĩra kĩ? Maithe mao. Mwathani arogocwo. Maithe maitũ kwĩ maũndũ mamũkĩrire, na nĩmo rĩu ndĩrenda tũmamũkĩre, kana nĩmo ndĩrenda tũkinyanĩrie. Na hena gĩtũmi kĩrĩa arenda maũndũ maya mamaigue na mamanyite, nĩgetha nao merirĩrie na mende gũgakinyĩria njiarwa icio ingĩ. Nĩkĩ? Bata wa maũndũ maya marakinyanĩrio rĩ, nĩ maũndũ maya matatũ ngwenda kũgweta haha. Wa mbere rĩ, nĩgetha maige kĩĩrĩgĩrĩro kĩao kana matũrie kĩĩrĩgĩrĩro kĩao harĩ Ngai ũcio. Na wa kerĩ rĩ, nĩgetha matikanae kũriganĩrwo nĩ mawĩko kana maũndũ marĩa Ngai ekĩte Ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire nao na maithe mao. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩarĩ kĩa bata mũno mĩtũrĩre-inĩ yao. Na wa gatatũ-rĩ, nĩgetha rĩrĩa megũikara makĩranaga maũndũ maya-rĩ, mamateithie matikanae gũtũkia kana kũhana ta maithe mangĩ mao. Nĩ kwarĩ na maithe mangĩ marĩa marerwo atĩrĩrĩ, momirie ngingo, atĩ kana momĩtie ngingo, they were stubborn. Makĩũmia ngingo na makĩaga gũtũũra marũmĩrĩire kĩrĩkanĩro kĩu kĩa Ngai wao, na gũkĩgĩa na thĩna. Na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ngwenda kũgweta maũndũ maya. Hĩndĩ ĩrĩa maithe macio magire kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu, makĩgarũrũka. Mũririkane harĩa ndĩmwĩrire, kwĩ maũndũ mamwe andũ mekaga, we ndũramenya atĩrĩrĩ, nĩ magatamba nginya kũrĩ rũciaro rũrĩa rũkumĩte kĩ thutha. Maithe maya hĩndĩ ĩrĩa mahũgũkĩire Ngai na makĩrega kũrũmĩrĩra maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, matiahiũhire gũtaũkwo kana gũkũrana atĩrĩrĩ, rĩu he kĩndũ macenjia. Mwaima ũhoro wa kũrũmĩrĩra kĩrathimo kĩrĩa gĩtwaranaga na kũrũmia kĩrĩkanĩro, na rĩu maingĩra rĩu ningĩ na maingĩria rũciaro rwao mũtaratara-inĩ na mũbango rĩu wa kũrũmĩrĩrwo nĩ kĩrumi na thĩna ũrĩa ũtwaranaga na kwehũka kana kũregana na kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩrĩte na maithe mao. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Na ũndũ ũmwe wekĩkire warĩ mũũru mũno, nĩ maũndũ ngũgweta haha maũndũ matandatũ mekĩkire nĩ ũndũ wa maithe mao kana aciari ao kũgarũrũka na kwaga kũrũmia kĩrĩra kĩa Jehova. Na maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa Thaburi ya 78. Wa mbere rĩ, nĩ atĩ Ngai akĩrega kĩgongona kĩrĩa mathiaga kũmũhoera gĩetagwo Shilo. Na rekei ndĩmwĩre andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, gũtirĩ ũndũ mũũru na wa kĩeha ta kanitha ta ũyũ mũthondekete na ũgathakara ũguo, kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Jehova gĩgakorwo na gĩthakarĩte ũguo, Ngai nĩ akĩrega. Reke njokere rĩngĩ, nĩ ũhoro mũritũ na mũũru ũtuĩke ũrĩũkaga kanitha-inĩ no Ngai ndakoragwo kĩ nĩ athamire. Tondũ kĩ? Tondũ maithe mao kana aciari ao nĩ mahũgũkĩire kĩrĩkanĩro, magĩthiĩ irĩra-inĩ ingĩ na makĩgarũrĩra, magĩthiĩ gũkumagia na kũrongoragia ngai ingĩ. Nake Ngai, tondũ oigaga nĩ Ngai wĩ ũiru, kĩgongona kĩrĩa magĩthiaga agakorwo ndarĩ kuo. Ũngĩenda ũhoro ũcio wĩho, ũngĩthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, nĩ harĩa Ngai aririe ciugo ciarĩ nditũ mũno kũgerera kanua ka Samueli, karĩ kamwana kanini. Na Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ciugo icio nĩ cimakagia mũno, atĩ ona harĩa ndatuĩte nyũmba ya thoguo, nĩo megũtũũra marĩ athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩakwa. Atĩ Ngai akiuga, rĩu ũhoro ũcio ũrondaihĩrĩria. Ngai akĩrakario mũno nĩ maithe na aciari arĩa marĩ kuo mahinda-inĩ macio nĩ ũndũ wa kwaga gũtũũra marũmĩtie kĩrĩkanĩro rĩ, Ngai agĩthenga nginya kĩgongona-inĩ kĩu akĩaga gũcoka gũkorwo kuo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, nĩ atĩ Ngai akĩmarekereria kana akĩmaneana kũrĩ thũ ciao. Na haha nĩ ngũririkanagia andũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe Jesu agwetire rĩrĩa arutanaga tũhoyage Ngai na ihoya rĩa Mwathani rĩ, oigire atĩrĩrĩ, tũhoyage tũkera Ngai atĩrĩrĩ, na ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Wathiĩ kũrĩ kanitha wa Katholeki moigaga, na ũtũrute kana ũtũhonokagie kũrĩ ũtaarani mũũru. Tondũ Jesu arĩ Ngai nĩoĩ atĩ Ngai kũna nĩ arĩ mahinya maita merĩ. Ngai no akũrute kana agũkũre thĩna-inĩ, No Ngai ningĩ no akũrekererie thĩna-inĩ ũkũnyarire. Kwoguo kĩrĩa Ngai ekire rĩrĩa andũ aya matiganĩirie kĩrĩra gĩake na kĩrĩkanĩro, amarekereirie kũrĩ thũ ciao nĩgetha imanyarire. Na ũndũ wa gatatũ-rĩ, ũgĩkinyĩra rĩu kĩambĩrĩria gũkinyĩra rũciaro rwao rũrĩa marĩ makinyĩrie wega na kĩrathimo-rĩ, anake ao kĩrĩkanĩro gĩkoiga makĩambia kũrambio nĩ mwaki, makĩambia kũrĩo nĩ mwaki, na mwaki nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Anake ao makĩambia kũrambio nĩ mwaki. Mahinda-inĩ maya kwĩna mwaki ũrarĩa anake, ũranyarira anake, ũkamanina magathira. Na wa gatatũ-rĩ, sorry, ũcio nĩ wa gatatũ. Na wa kana-rĩ, naguo ũgĩkinyĩrĩra airĩtu. Ciana ciao cia airĩtu kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩrĩrĩ, gũkĩaga gũcoka kũinagwo rwĩmbo rwa ũhiki. Gũkĩaga gũcoka kũinagwo rwĩmbo rwa ũhiki. Nĩkĩ? Tondũ maithe mao kana aciari ao matekũmenya nĩ mathire magĩtirika, makĩaga gũtũũra marũmagĩrĩra maũndũ marĩa Ngai arĩkanĩire nao, magĩthiĩ kũirĩra ingĩ na ngai cia mĩhianano. Nake Ngai agĩthengia kĩrathimo kĩrĩa athĩrĩirie gĩtũũre igũrũ rĩa rũciaro rwao, atĩ nginya airĩtu ao gũkĩaga gũcoka kũinagwo rwĩmbo rwa kĩ. Ĩ nĩ mũĩ andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩrĩa tũrathiĩ kũina, rĩrĩa tũrathiĩ kũina mũgithi, arĩa mainaga, niĩ ndinaga mũgithi, no arĩa mainaga rũkoragwo rwĩ kĩrathimo. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkeno kĩu gĩkoragwo kuo hĩndĩ ya ũhiki, that is a blessing. Nĩ Ngai ũkoragwo wathĩrĩirie andũ maikarage na gĩkeno kĩu gĩa gũkenera ciana ciao ikĩhikania na igĩka atĩa, na ikĩhika. Kĩu nĩ kĩrathimo. Ta thikĩrĩria anake arĩa mangĩhikania, nĩ waigua nĩ mambĩrĩria kũrambio nĩ kĩ? Nĩ mwaki. Airĩtu arĩa nao mangĩhikio, nao rĩu rwĩmbo nĩ rwaga. Gũtirĩ na celebration cia mũtũrĩre mwega. Kamwamaka, tigai kũmaka. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano-rĩ, wakinyĩrire nginya athĩnjĩri Ngai arĩa matungataga. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, nao magĩkinyĩrĩrwo nĩ kũũragwo na rũhiũ rwa njora. Na wa gatandatũ-rĩ, thĩna ũgĩkinyĩrĩra nginya atumia a ndigwa, atĩ atumia acio makuĩrwo nĩ ciana ciao, atumia acio matigwo nĩ athuri ao, gũkĩaga hinya wa gũcakaya. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtuonagia atĩrĩrĩ, mũndũ gũkua agacakaĩrwo, kĩu nĩ kĩrathimo na njĩra ĩngĩ. Tondũ kũrĩ andũ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ tũngĩkorwo twĩ na ihinda twathoma, tũigue nginya Ngai we mwene nĩ oigire, ũcio akua gũtirĩ macakaya, nĩ atwarwo ihenya ihenya ageke atĩa? Agathikwo. Tondũ wa maũndũ marĩa moru atũrĩte ekĩte. Ngai akoiga kũu gũtirĩ ũhoro wa macakaya, nĩ atwarwo agathikwo, ũhoro wake ũkinye ha? Ũkinye hau. Macio nĩmo maũndũ marĩa kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Thaburi ĩyo kĩronania makinyĩrĩire rũciaro rũna kana rũciaro rwa andũ aya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maithe na aciari ao mekire, hihi makĩmenyaga kana matekũmenya, no matirakũrana atĩ nĩ maruta ciana ciao, rũciaro rwao, kĩrathimo-inĩ na mũtaratara-inĩ na mũbango-inĩ wa Ngai. No endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani-rĩ, Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Wathoma thĩinĩ wa Thaburi nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, Ngai e wa tha nyingĩ ũguo-rĩ, nĩ amarorire akĩmaiguĩra tha na akiuga nĩ ekũmacokereria, na akĩambĩrĩria mũbango wa gwĩka atĩa? Wa kũmacokereria. Na Ngai akĩambia kũmacokereria. Na nĩkĩo wathoma Thaburi ĩyo ĩkĩrĩkĩrĩra rĩ, ĩrarĩkĩrĩra na ũhoro wa Daudi, atĩ Ngai akĩona rĩu ekwarahũra mũthamaki Daudi, mũndũ ũyũ warĩ na ngoro ĩyo ya kwenda Ngai, nĩgetha acokererie andũ aya. Mũtaratara-inĩ na mũbango-inĩ wa Ngai wa gũikaria kĩgongona kĩhandĩte na I mean kĩrĩkanĩro kĩhandĩte na kĩrũgamĩte wega, nĩgetha Ngai amambĩrĩrie kũmacokeria kĩrathimo kĩrĩa gĩtwaranaga na kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ũndũ ũmwe Ngai akoragwo erirĩirie na endete, mũciari o wothe, e mũthuri kana e mũtumia, akinyĩrie kana anengererie rũciaro rwake, ũguo nĩ kuga ciana ciake, nĩgetha nacio ikanengereria ciana icio ingĩ. Na Gĩkũyũ ndĩwĩte nĩ mũthĩgi wa kĩgongona, kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga. Na niĩ nĩ hunjagĩria andũ rĩrĩa ngũmahunjĩria ngamera atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũhoro wa ma, kĩgongona kĩrĩa mũndũ atungataga nĩ kĩmwaragĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Kĩgongona kĩrĩa we ũtungataga nĩ kĩrĩ na hinya wa gũkwarĩrĩria we. Niĩ ndirĩ ndathiĩ kuo kũrĩa ndĩrenda kũgweta haha, ndirĩ ndathiĩ kuo ona ndikũĩ, no nĩ njiguaga arĩa mathiaga kuo kwa andũ arĩa maragũraga, arĩa nĩ njiguaga kũrĩa andũ arĩa mathiaga kĩgongona-inĩ kĩa andũ acio a kũroga na iũndũ icio rĩ, njiguaga mathiĩ kuo rĩ, matithiaga ũtheri. Na he mũndũ ũmwe ũratũthekirie handũ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũyũ na mũrogi ndatwaragĩrwo mburoira, endaga kienyenji kĩrĩa kwanja kĩnene. Haiya, niĩ nĩguo ndĩraiguire ũhoro ũcio ũrangegia, atĩ ndangĩtĩkĩra mburoira, ekwenda atwarĩrwo kĩ? Ngũkũ, nĩ gĩcogoo gĩa kienyenji, akorwo nĩ white kana black kana karere egũgĩkwĩra, no nĩ kienye. Na ndũĩ kienyenji nĩkĩo gĩkĩrĩ cama kana tigu, kĩrĩa original ekwenda kĩu kana kĩrĩa kĩngĩ hena indo ekũgweta ũtware, tondũ by the way metagia tondũ kĩu kĩndũ kĩu ũkũruta, kĩu waruta nĩkĩo gĩthiaga gũkũnyi. Ndũĩ ti haiya, ũyũ akoragwo e mũthĩnjĩri Ngai wa kĩgongona kĩrĩkũ? Koguo rĩu gĩkĩ waruta na nĩkĩo aretia kĩndũ gĩkĩ kĩega, onakorwo noyo rĩrĩkĩrĩria na gũkĩrĩa rĩ, no nĩkĩo kĩrĩhũthĩka gũkũnyitithania na kĩgongona kĩu arongoragia. Rĩu kuoguo we githĩ tiwe ũrehire, we nĩwe ũrehire na moko maku, na woka ũtacũkĩtie mĩtacũ, werekeire kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Koguo nĩwe wĩtwarire na weneana na waruta thogora. Koguo rĩu kĩgongona kĩu nĩ wagĩkĩra hinya, nĩ wakĩhũnia, nĩ wagwĩkĩra hinya rĩu gũthamaka igũrũ rĩaku. Koguo rĩu maũndũ marĩa marĩario nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nĩ wamahe hinya wa gũthamaka igũrũ rĩaku na rũciaro rũrĩa rwĩkĩte atĩa, wende kana ndwende, ũkĩheire hinya. Ũririkane nĩwe woire wakua na moko, akorwo nĩ mũtumia igua he karitho mehuragĩrio ũguo, akehurĩrio ũguo na agathiĩ. Nĩguo njiguaga, ndiũĩ, ndirĩ ndacemania nao, thĩ ndimwĩrire niĩ ndikũĩ, no nĩ rũgano njĩkaga atĩa. Igua he karitho mehuragĩria, ndiũĩ kana nĩ mwena wa ũmotho kana nĩ wa raiti, agagĩthiĩ na agĩkua indo ciake, agathiĩ na magũrũ kĩ, ategũkũrana na atekũmenya atĩ kĩu kĩgongona wa mbararia nĩ wakĩhe hinya gĩthamake igũrũ rĩaku na rũciaro rũrĩa rũkumĩte thutha, tondũ we nĩwe wakĩrutĩra igongona. Na nĩkĩo andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani na ithuĩ thĩinĩ, by the way, nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nake Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũroka kĩgongona-inĩ gĩake. Ĩyo nĩyo concept ĩmwe, kana ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga tũrute, tũheane mũhothi, tũrute gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 na indo icio tũrutaga. Nĩkĩ? Na nĩkĩo tũcitwaraga kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Tondũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ithuĩ twĩkaga atĩa? Tũrongoragia, tũgekĩra kĩgongona kĩu hinya, tũkoragwo tũkĩfeed kana tũkĩhũnia kĩgo. Na nĩkĩo andũ arĩa mathiaga kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩa tene, mathiaga na ndũrũme, magathiĩ na thenge, gwakorwo kũrĩ na athĩnjĩri Ngai, magathiĩ magathĩnja nyama icio kana mbũri icio, igathiĩ igacinĩrwo Ngai. Ngai ti nyama akoragwo ena bata nacio mũno, ona atakĩrĩaga anyway. Okay? No nĩ andũ acio rĩu thĩnjo ĩyo maruta, menyitithania rĩu na kĩgongona kĩu nĩgetha kĩmaragĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo rĩu maikara matũrĩtie kĩgongona kĩu, makaĩra Ngai ũcio menyitithanĩtie nake, thũ ciao ikwarahũkĩte, Ngai agoka agacihota ciothe. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩreka atĩa? Kĩrathamaka. Nĩ kĩrathamaka. Nĩ kĩrathamaka. Nĩ kĩraria. Nĩ kĩramarĩrĩria. Nĩ kĩramatetera. Ona thũ ciarahũka. Haiya, he mũhari njũĩ twendete mũno. Kwanja rĩrĩa mũndũ ekũhoerwo mũtungatĩri akagweta ũguo, andũ nĩ moigaga ameni nene matekũringĩrĩrio na matekũririkanio. Rĩrĩa mekwĩrwo atĩrĩrĩ, thũ ciaku ingĩgoka na njĩra ĩmwe, Ngai agacihurunja na njĩra mũgwanja, ũkaigua amen. No nĩgetha hinya ũcio ũrute wĩra igũrũ rĩaku, nĩ kũraringana nĩ kĩgongona, kana nĩ ũrongoragia kĩgongona kĩrĩkũ, kana kĩrongona kĩu nĩ ũkĩrongoragia. Na kĩgongona kĩu tũkĩrongoragia tũthingatĩte, reke njokere hau, kĩgongona kĩu rĩrĩa tũrakĩrongoria na tũrakĩrutĩra thogora ũcio, tũkoragwo tũgĩthingata kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire na Ngai witũ, tondũ Ngai we nĩ mũhingia wa kĩ? Na nĩkĩo mwandĩki ũyũ arakĩringĩrĩria andũ aya, ararĩria akamera atĩrĩrĩ, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ndamũthaitha mwĩtĩkĩre maũndũ maya ithuĩ twamũkĩrire, rĩu na inyuĩ mũthiĩ mũkĩĩraga rũciaro rũrĩa rũroka thutha, nginya rũciaro rwa ciana ona iria itarĩ iraciarwo, nĩgetha merirĩrie na mende gũtũũria kĩrĩkanĩro gĩkĩ, nĩgetha nake Ngai atũũranie hamwe nao. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũthomire thĩinĩ wa ithomo rĩu rĩa kerĩ, ndungata ya Ngai akĩguũrĩria ũhoro, akĩaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩu kĩngĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa kĩa mbere, na gĩokire na ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, agĩtuĩka mũthĩnjĩri ũcio, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, akĩruta thakame yake, na hau nĩho ithuothe rĩu arĩa twĩtagwo Akristiano tũkagĩra. Rĩu kwoguo we na niĩ, na ũndũ wa ũguo twĩtĩkĩtie Ngai na kumbũra Mwathani witũ Jesu Kristo, agĩtũingĩria rĩu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa kĩerũ, na nĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa gĩa kĩ kĩa mbere. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩu tũtiũkaga na ndũrũme, rĩu tũtiũkaga na thenge, rĩu tũtiũkaga na nginya ndegwa, nĩgetha tũrute igongona. Nĩ twarutĩirwo igongona rĩmwe riki na rĩa kũigana nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo twatũũria ngwatanĩro ĩyo na Mwathani witũ Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩgatũra igũrũ ritũ, na nĩ athiaga agĩtũrũagĩrĩra na agĩtũhotanagĩra. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kanitha witũ wa Angirikani ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkũbatithania, rĩmwe nĩ tũhũthĩire gũikaria ũndũire kana the tradition ya kanitha witũ ya kũbatithanĩria harĩa kĩ mũromo-inĩ, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, twarĩkia kũbatithia mũndũ ũcio, abatithĩrio harĩa, na nyambagĩrĩria na harĩa harĩtwa. Na hena ũndũ ũmwe ndanaigua rĩmwe na ngera Akristiano ti mwega. Ũgakora mũkristiano wabatithirio agĩtwo John, kana agĩtwo Mark, agĩtwo Agnes, kana agĩtwo Scora. Ũgakora rĩmwe nĩ megũthiĩ makĩrekagia marĩtwa macio. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Kamau, na ti ũru. Niĩ njĩtagwo Kariũki wa Kĩogothe. Agĩthiĩ agĩkĩgwetaga marĩtwa make, na ti ũru. No rĩrĩ abeirwo rĩa Kristiano rĩ, rĩgakorwo nĩ rĩratigwo mũno. Na ndanoria andũ rĩtwa rĩu nĩ ũĩ gĩtũmi kĩarĩo. Taririka tareke ngũririkanie rĩrĩa watwarirwo kabatithio harĩa nĩho ndĩrenda gũkũrutĩria rĩu nĩgetha ngwete ũhoro wa kĩrĩkanĩro. Watwarwo kwĩ mũtungatĩri kana mũbatithania rĩ, oigaga atĩrĩrĩ, hei mũndũ ũyũ na ndanoka atarĩ rĩtwa, aciarwo nĩ etirwo Kariũki nĩ nyina kana ithe, kana tiguo? Githĩ hatirĩ rĩtwa rĩrĩa aheirwo aciarwo? Rĩu nĩ rĩa kũmũnyitithania na mũhĩrĩga na andũ ao. Nĩkĩ etirwo Kariũ? Na rĩrĩa ndĩrathomithia ũhoro wa kĩrathi gĩa kũbatithio rĩ, especially aciari marehe twana nĩ ndĩmoragia atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, etĩtwo, etirwo rĩtwa rĩu nũ? Rĩtirwo rĩtwa rĩu nĩkĩ? Magakiuga atuĩtwo ithe wa mũthuri, ũyũ nĩ baba witũ. Ngamũria aregire gwĩtwo Otieno nĩkĩ? Na ndirĩ na thĩna na rĩtwa rĩu. Ngamũ aregire gwĩtwo Otieno nĩkĩ? Na githĩ Gĩkũyũ gĩtiugaga rĩtwa nĩ mbũkiũ? Angĩtwo Otieno ndegũkũra. No angĩtwo ũguo kwagĩa thĩna mũnene mũno. No gũkũ wĩtagwo ũguo. Ona mũtumia ũcio agĩrĩre thĩna mũnene, ta twĩre Otieno nũ? Twĩre nũ gũkũ? Githĩ tiguo? Tondũ rĩtwa rĩu nĩrĩo ima nja ya mũhĩrĩga kĩ? Githĩ tiguo? Kana tiguo? Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩakĩonania ta waima nja ya mũhĩrĩga kana kĩ gitũ. Githĩ tiguo? Haya, rĩu woka thĩinĩ wa Ũkristiano, ũkaga wĩ Kariũki, ũkaga wĩ Njeri, ũkaga wĩ Wanjikũ, no wathiĩ harĩa mũbatithania akoiga hei mũndũ ũyũ, nĩgetha rĩtwa rĩrĩa rĩu ũkũgweta hau rĩrarehe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Tũgakiuga rĩu John Kariũki, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ. Ĩ nĩ ũraigua kĩrĩa kĩgwetagwo? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho, ũkabatithio thĩinĩ wa Ũtatũ Mũtheru. Ũkarutwo rĩu harĩa, ũkarehwo. Wona, ta rora, warutwo harĩa, warehwo kĩ? Kĩgongona-inĩ. Rĩu ũroka kũnyitithanio na kĩgongona kĩrĩa rĩu gĩgũtũra gĩthama, kĩagĩrĩirwo gũkorwo gethondeke hau. Ũroka kũnyitithanio rĩu na kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩu, tondũ heragwo atĩrĩrĩ, nĩ twetĩkĩra rĩu mũndũ ũyũ atonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũru rwao. Koguo nĩ arĩithagio nũ? Arĩithagio nũ? Tondũ ũcio nĩwe, haya tathoma thĩinĩ wa Hibirania, tondũ ũcio nĩwe mũrĩithi ũrĩa mũnene na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa kĩgongona gĩkĩ rĩu watonyio thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu wakĩingĩrio thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, nĩgetha rĩu kĩgongona kĩu nakĩo rĩu gĩtũre gĩthamakaga thĩinĩ waku, na ũgatuĩka mũthigari, kana tiguo? Wa kũrũa na caitani, na mehia, na thĩno, ũmĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩa Kristo nginya rĩrĩa matukũ maku mageka atĩa. Koguo ũkaga rĩtwa rĩrĩa waheo harĩa nĩ rĩa gũgũ-connect, tondũ Ngai witũ nĩ wa marĩtwa. Mwathani arogocwo. Ugaga tondũ nĩ tũinaga igũrũ nĩ gũgetanwo marĩtwa, ũgetwo rĩtwa rĩrĩkũ? Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ ugaga ũgetwo ũthamaki-inĩ wa igũrũ? Koguo rĩtwa rĩrĩ rĩ bata mũno, rĩkũgwetwo handũ harĩkũ? Harĩa nĩ rĩa bata mũno. Ũgoka ũkanyitithanio na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha ũtũre thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Rĩu wĩ mũkristiano, ũgacoka ũgathiĩ kwĩ mũbishofu, arĩ we ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, arĩ we rĩu ũrĩ igũrũ ritũ ithuothe, agoka agakũigĩrĩra moko. Na ngenagio nĩ gĩthũngũ tondũ tugaga atĩrĩrĩ, he comes to confirm, tũkamĩta confirmation. Ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio harĩa ũkĩrehwo kĩgongona-inĩ, nake bishofu rĩu agoka agakũigĩrĩra moko, agakindĩra ũhoro ũcio, na agakũhoera atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru, Roho Mũtheru nĩ atũre thĩinĩ waku agũteithagia, Nĩgetha ũtũre thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ? Ndũkanoime kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ, mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, ũngĩgĩcoka ume haha rĩ, na nĩ wanyitithanirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, ũgathiĩ kĩgongona-inĩ kĩngĩ rĩ, gĩkĩ nĩ wakĩagia hinya wa gũcoka gũthamaka igũrũ rĩaku. Tondũ Ngai ũririkane ithathani rĩa kerĩ oigĩte niĩ ndĩ Ngai wĩkĩ ngakinyĩria ciana waganu wao, haiya, waganu wao nginya rũciaro rũrĩkũ, rwa andũ arĩkũ mamũthũra, tondũ nĩ maregana na kĩgongona gĩkĩ, mathiĩ gũcaria kĩgongona kĩngĩ. No nĩ ngenagio nĩ kamũhari karĩa karũmagĩra, tondũ koigaga atĩrĩrĩ, niĩ kau nĩko nyendaga gũthinga na ngaiguĩra andũ ngiri na arĩa na makaigua ta hau thĩinĩ wa Thaburi ĩyo 78, tondũ ĩroiga atĩrĩrĩ, mũkera rũciaro na rũciaro nginya wa arĩa matakĩte atĩa, matarĩ aciare, ngiri na ngiri. Koguo ũgakorwo ũkĩrĩrĩra nginya rũciaro rwaku rĩrĩa we ũtagakorwo kuo, rũgakorwo rũkĩrĩra kĩrathimo kĩrĩa wamahandĩire na ũgĩtũra ũthingataga, nao matũre makĩrĩagĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio, andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai nĩ arerirĩria na nĩ aranda atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩtĩkĩtie twĩtagwo Akristiano, angĩkorwo he kĩndũ ekwenda tũthiĩ tũkĩnenganagĩrĩria rĩ, nĩ mũthĩgi ũcio wa kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Tuonie ciana citũ na tũmarũmĩrĩrie atĩ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa witũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũrongoragia, na gũtirĩ kĩngĩ kĩna hinya na gĩkĩrĩte gĩkĩ kĩa Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai eranĩire atĩrĩrĩ, Ngai akĩũĩ maũndũ mothe marĩa tũbataragio nĩmo. Ndĩkie na ciugo ici ci thĩinĩ wa Johana mũrango wa 15 mũhari wa 7 na wa 8. Ngai eranĩire atĩrĩrĩ kũgerera thĩinĩ wa mũrũ wa Jesu Kristo. Verse 7, mwaikara mwaikara thĩinĩ wakwa, nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo ũguo. Ũndũ ũngĩgocithia Awa no atĩrĩ, mũciarage maciaro maingĩ, na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Mwaikara thĩinĩ, nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ. Ngai nĩ atwĩrĩire maũndũ maitũ enamo haha. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenagio mũno nĩ ta rĩrĩa president egũcera. Rĩu ngoretwo ngĩrũmĩrĩra ũrĩa aracera kũrĩa Nyanza, ũrĩa aramerĩra maũndũ, akamerĩra na akamerĩra, na rĩu magakena mũno tondũ nĩ maraigua nĩ aririkane maũndũ mao nĩ megwĩka atĩa. Sasa tutakuwa na barabara nywe hapa, tutakuwa na maindustries, tutakuwa na nini, kwa sababu si munene amesema. Nĩ mũnene weka atĩa? No nĩ mũnene rĩu ũcio nĩ wa gũkũ thĩ, githĩ tiguo? Magaikara na wĩtĩkio atĩ ũguo eranĩra nĩ egwĩka atĩa. Niĩ kũu ndirĩ na thĩna nakuo na ndiraria siasa ni. No ta gĩcirie Ngai nĩ areranĩra haha, mwendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani. Ũguo nĩ kuga marĩa ũbatairio nĩmo waikara thĩinĩ wake. Ũguo nĩ kuga waikaria kana waikara na kĩrĩkanĩro kĩu thĩinĩ, waikara thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu na kiugo kĩu kĩa Ngai gĩtũre thĩinĩ waku, nĩ arakwĩrĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkahoya nĩ akawĩka. O ũcio wa gũtũma Ngai eke atĩa? Agocwo. Mwathani arogocwo. Praise be to God. Mwathani, nĩ twagũthaitha ũtũteithie nĩgetha tũtũrie kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na tũteithie na ũtwĩkĩre hinya nĩgetha tũgĩkinyagĩrie njiarwa citũ. Kĩrathimo gĩaku gĩtũre na ithuĩ na gĩtambe ona kũrĩ njiarwa citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, we Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Haleluya. Mwathani Jesu agocwo. Nĩ wakĩigua kĩgongona kĩrĩa ũkũrongoria nokĩo kĩrĩrũmagĩrĩra mũtũrĩre na mũikarĩre waku. Koguo nĩ wega gwĩthuranĩra kana gũtua itua rĩa kĩgongona kĩrĩa ũkũrũmĩrĩra. Kaũndũ ka mũico piũ mũtwĩtĩkĩrie tũrĩkĩrĩrie twĩte kama chairman athuri moke haha meke presentation yao, chairman warĩrie andũ tũrĩkie ũhoro ũcio. Karibuni studio, twĩkĩrĩre rwĩmbo rwa athuri. Athuri mũngĩrĩ haha rĩu nĩguo tuohore andũ. Nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea aomba. E Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nisikae duniani ni mahali pa shetani, na samia mbinguni nitafika imani. E Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nifikishwe, e Bwana unipandishwe, e Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e E Bwana unipandishe. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũtikĩhũrĩre athuri acio arũhĩ wega. Athuri acio kiumia kĩu kĩrĩkĩtie kũhĩtũka nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno, nĩ macerete itũũra makĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Na no njũrie mũndũ wothe ũrahotire gũkorwo e group ĩrĩa ĩracerire itũũra-inĩ ona okorwo nĩ mũthenya ũmwe, please rũgamai. Mũndũ wothe wahotire gũcera itũũra ona okorwo nĩ ithaa rĩmwe, ũkĩrutĩra ũgĩtiga mawĩra maku, rũgama. He angĩ nginya me harĩa thutha, mahũrĩre irũhĩ. Handũ hau ngurubu-inĩ mũtanaikara thĩ, handũ nĩ tũronire twĩna ahunjia, twĩna andũ a gũtongoria kĩgoco, na nginya ũhoro wa gũthoma Bibilia na gũtongoria mahoya. Rĩu koguo andũ a itũũra mũikie maitho andũ acio marũgamĩte, kwĩna atongoria goro mũno, na ngwĩciria nginya ndundu ya athuri nĩ ĩgũthiĩ na mbere nĩkĩo kĩrĩa kĩna athuri acio. Ikarai thĩ. Hau hangĩ, mwaka ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kwamũranagwo kama, kũrĩ athuri erĩ mamũrirwo magĩtuĩka thigari njerũ cia gĩkundi kĩu gĩa kama. Nĩngũmoria moke haha mbere nĩguo Area Dean Peter amahe certificates ciao. Na ũngĩkorwo wĩna family, please ũka na family yaku, tondũ nĩ mwaugire we na nyũmba yakwa nĩ mũrĩtungataga Ngai. Koguo ũngĩkorwo wĩna family, please come with your family. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona. Mr. Stephen Thairũ Hinga, amũkĩra certificate ĩno. Rĩu nĩ ũira wa kuonania rĩu nĩ wamũrĩtwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa athuri gĩa kama thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Mark's Mũkũi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Amos Mbũgua Kũng'ũ, mũkĩra certificate ĩno ya kuonania rĩu wamũrĩtwo ũgatonyio thĩinĩ wa gĩkundi kĩa athuri kana kama thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Mark's Mũkũi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you, Area Dean. Magĩikara thĩ nĩ ngũria Amos atige gũikara thĩ, tondũ rĩrĩa wauga nĩ ũrĩtungataga Mwathani, araugire kuma na ũno nĩ aramũrirwo ũmũthĩ no gũtongoria kũngania kĩondo kĩrĩa gĩa athuri. No ũrerutĩire na arauga wĩra ũcio aheo, koguo no microphone ngũmũhe athiĩ na mbere atwĩre akwenda twĩke atĩa. Asanteni. Mwathani agocwo. Na gũtuĩka nĩ hĩndĩ ndĩramũrirwo atĩ we are amongst the youngest, ndĩroiga atĩrĩrĩ, ona kwa Mwathani Daudi amũrwo amĩrire na agĩthiĩ na agĩka atĩa na akĩanjia gũtungata. Koguo nĩ twĩtĩkĩtie na twĩna mwĩhoko na ũmĩrĩru atĩ ti gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ aikara ihinda inene kana nĩ aika atĩa, o kuma kĩambĩrĩria nĩ gũthiĩ na mwaki mwerũ. Twarĩ athuri tuongerere mwaki ũcio, tuongerere hinya na ũndũ ũcio ũhotekeke wa gũtũma kanitha ACK St. Mark's Church Mũkũi kama ĩkorwo nĩ strong, nĩ yatuĩka nĩ yagĩa na hinya, na hinya mũingĩ na hinya mwerũ, nĩguo ona wathi wakĩrwo ũndũ wakũra ithuĩ nduongagĩrĩrwo ũngĩ na mũgumo wagwa rĩ, heragwo hameraga kĩ hameraga ithare, nĩguo. Ithuĩ nĩ ithuĩ ithare, kwoguo nĩkĩo ndarũgama haha na mũndehere indo tũ support wĩra wa kama. Gũtuĩka wabici nĩ ĩrabatara mbeca cia gũthiĩ na mbere na kũmĩtongoria, tondũ twaigire gũtiũkorwo na harambee ĩyo nene kũringana na ũrĩa tũrakoretwo twĩkĩte. Koguo tũramũhoya kwa ihinda rĩrĩ mũtũhe indo na wendo mũnene, nĩgetha wabici ya kama na maũndũ marĩa twĩkaga, kwĩna kuota, kwĩna maũndũ maingĩ marũmagĩrĩra magathiĩ na mbere, na nĩ tũkũbatara gũthiĩ na mbere namo na kũmeka nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani, na nĩgetha wĩra wa kama ũgacĩre, naguo wĩra wa Ngai ũrũgame, tondũ athuri mangĩrũgama ona kanitha nĩ yeka atĩa, nĩ yarũgama. Kwoguo karibuni sana, twambĩtio nĩ chairman na athuri arĩa angĩ, tafadhali ũkai haha tware raini, tũkwambia mũtaratara na athuri mũke tũrũgame haha tũikie indo citũ, tũhothere Mwathani nĩgetha wĩra wake ũthiĩ na mbere. Kwoguo nĩ ingĩhoya kwaya mũthiĩ na mbere na rwĩmbo nĩgetha tafadhali ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere na ihenya na ihenya. Asanteni. Na niĩ ciakwa nambia ũhoro ũcio, karibuni kwaya. Ici nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Mĩhang'o. Asanteni sana. Na ithe wa wahu nĩ aikia ciake hau nĩcio icio. Asanteni. Mothers Union, ona inyuĩ hĩndĩ yanyu nĩ tũmũsupportaga mũno. Karibuni sana Mothers Union, andũ othe manyina tafadhali ũkai tũtindĩke wĩra wa athuri, nĩgetha ona inyuĩ hĩndĩ yanyu no tũkaruta wĩra taguo na twĩrutĩre. Asante sana mũtungatĩri. Mothers tafadhali karibuni. Atumia othe tafadhali karibuni, karibuni, karibuni. Gen Z na youth tafadhali, korwo mwĩkuo, Gen Z na youth tafadhali. Njoe kanya kau njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjathĩkĩra. Asanteni sana, na Ngai athiĩ na mbere na kũmuongerera hau mwaruta. Na tũrĩ athuri nĩ tũcoketie ngatho mũno, twacokia ngatho mũno, tũragĩa na wiki njega mũno ya kũnyitanĩra. Oh, aya ndũkwendaga tũkugaga nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũteithania na ithuĩ tũgakinya mĩciĩ ĩigana ũna tũkahoya hamwe na tũkagĩa na ihinda rĩa gũciriki na gũthoma na kiugo ona ithuĩ ho kũũmĩrĩrio. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana mwalimu nĩ gũtongoria wega. Na twakinya hau rĩu nĩ twakinya mũthia wa service itũ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho rĩngĩ tũrĩ athuri nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra ona gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria. Mwathani amũrathime mũno. Njĩtagwo Mũturi, nĩ njendete Kristo nĩ kũhonokia ona kũngitĩra na kũhe wega wake. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa thayũ na gĩkeno gĩake. Mwathani amũrathime mũno. Nĩ mũkũhe mũtungatĩri Eliadine ngeithi cia gũtwara gwake. Gũthiĩ na wega mũtungatĩri nĩ wega nĩ gũtungata na njĩra njega. Tũrĩ na akidikoni onake nĩ akoragwo arĩ o mũtungatĩri. Arĩ mũtungatĩri wakwa ndĩ kũrĩa Mũthũre, koguo nĩ twaine. Na mũtumia wake nake arĩ ndagĩtarĩ wakwa hingo ndarĩ kũrĩa PCA 1995, koguo nĩ arata akwa mũno. Nao nĩ mũkũmahe ngeithi? Akidikoni wamwĩkĩre ngeithi citũ. Twakena mũno nĩ gũka gũthoma na ithuĩ. Stanley, take over. Right, rĩu tũkũrũgama nĩgetha tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa iheo icio ciothe twaheana. Twarĩkia ũguo, Archdeacon, nĩ ngũkũria nĩ ũgũka nĩgetha ũtũrĩkĩrie na kĩrathimo. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha mũno Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene ũrĩa ũtũkinyĩirie. Ngai Ithe witũ, tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku na Ngai Ithe witũ twaheana indo ici ciothe. Kũrĩ ici Mwathani Ngai Ithe witũ tũrutire nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩ kũrĩ na ici Mwathani Ngai Ithe witũ iheanirwo nĩ ũndũ wa matanya marĩa meho Ngai Ithe witũ ma gwaka kũrĩa Mũcatha. Nĩ kũrĩ na ici Ngai Ithe witũ ciaheanwo nĩ ũndũ wa mũhothi ũrĩa tũheanaga o kiumia. Ona ici Ngai Ithe witũ twarĩkĩria kũheana nĩ ũndũ wa wĩra wa athuri thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ciothe Ngai Ithe witũ ciaheanwo na wendo mũnene nĩ Akristiano aya. Rĩu Mwathani Ngai nĩ twaciamũrĩra we getha ciagĩrĩre o mũno wĩra-inĩ waku. Na nĩ ũndũ Ngai nĩ macitigithũkania na ingĩ Ngai Ithe witũ. Ĩtĩkĩra ona rĩu Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ wa icio Mwathani citigarĩte mĩhuko-inĩ yao. Ona iria Ngai Ithe witũ maigĩte handũ mena matanya ma gũkinyanĩria iroto na matanya mao. Ngai ũtũme maũndũ macio me meciria-inĩ mao na mekwenda mone makĩagĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku magĩrĩre na makinyanĩre o mũno. Ĩ Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ, arĩa Mwathani Ngai Ithe witũ manyihĩirwo na magĩte, Ngai Ithe witũ mateithie na ũmarehere ũteithio umĩte handũ haku hamũre. Ona arĩa Ngai Ithe witũ mangĩkorwo matĩrĩirio nĩ mathirĩ Ngai Ithe witũ, Mwathani ũka nĩgetha ũmateithie na ũteithio waku mũnene. Mahote Ngai Ithe witũ kwĩhanda na kwĩhota mabata-inĩ na maũndũ-inĩ mao. Marĩcoka gũgũkumia na gũkũgoca nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmekĩte wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Nĩngũmwĩhoya mwĩtĩkĩre gũikara thĩ o ndagĩka ĩmwe na ndigũkĩria mũno, ndigũkĩria igĩrĩ. Wa mbere njuge njĩtagwo Leonard Mbito, kanitha-inĩ manjĩtaga Venerable Dr. Leonard Mbito. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, honokire ndĩ mwanake mũnyinyi ndĩ cukuru. Na nĩ ndĩmũgocaga na ngamũgatha mũno. Nĩngũcokia ngatho tondũ tũtirĩ twaingĩra kanitha ũyũ ona kũũthoma ona rĩmwe tuonagĩra bara. Na twaingĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩ wa goro mũno rĩrĩa kũratongorio nĩ athuri. Ũhoro ũcio nĩ wa goro mũno na mũnene mũno, rekei ndĩmwĩre. Nguonaga athuri me haha ũguo marĩ aingĩ maihũrĩte haha, ngauga kaĩ igũrũ nĩ gũgathakara-ĩ. Ĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo igũrũ magakorwo mekĩrĩte nguo cia white, magakorwo mahuana bwana witũ, nĩ mũramuona ũrĩa ahana gũthakara othe, mbica ĩyo ĩgakorwo ĩhana atĩa? Githĩ ti njega? Chairman, andũ aku kĩmarorie igũrũ biũ nĩgetha tũgacemania kũndũ kũrĩkũ? Na magongona igorwo nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩmwe kĩa Jehova. Nĩ mwaigua? Kĩrĩa mũndũ ahereirwo rĩtwa nĩ nga, githĩ tiguo twerwo? Ta imagine ũrutani ũcio. Mwaigua atĩa arĩ a Ithe witũ? Akina mama mwaigua atĩa? Mũtikĩnjokerie. Atĩ rĩrĩa mũndũ aheirwo rĩu nĩ rĩmũnyitithanĩtie na igũrũ. Ona niĩ ndiagĩthoma ũndũ mwerũ. Praise be to God. Rĩu niĩ tũrutaga wĩra hamwe na mũrũ wa Ithe witũ Area Dean, Peter na Area Dean wanyu, tũrĩ a Diocese ya Mount Kenya South. Niĩ ndirĩ parish na ndirĩ archdeaconry, tondũ title yakwa nĩ Archdeacon with special duty in the office of the bishop. Tũrutithanagia wĩra na mũbishobu wabici yake. Special duty nĩ kuga mũbishobu mawĩra marĩa oya mangĩmũingĩhĩra, nĩ niĩ aheaga gũthiĩ kũmaruta. Twĩ hamwe na inyuĩ. Na ningĩ nĩ niĩ nũmbũyagia departments ciothe cia diocese. Ta rĩu ndona kwaya ũguo ĩthakarĩte na mekĩrĩte nguo iria officially cia diocese, ngaigua kũgatha Ngai. Na ngamenya department ĩyo nĩ ĩrathiĩ na kĩ? Nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. Mũturi, my friend, tũwaina mĩaka mĩingĩ mũno ndĩ vicar wake kũrĩa Kanyarĩrĩ, na nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ona rĩ leader wanyu, ona acio angĩ mathire, tondũ tũgũkorete madam, na nĩ tũkũgatha Ngai nginya nĩ ũrĩa twamũkĩrirwo ũmũthĩ. Njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiagweterwo ũhoro wa kĩgongona na twathomithio mũno. Niĩ ũrĩa thomithanagia mũno na area dean witũ onake nĩ anjĩtaga o gũthomithia, thomithanagia rĩu ũhoro wa kĩgongona nĩgetha andũ matikanore. Twĩ hamwe na inyuĩ. Na o kĩgongona o kĩgongona nĩ kĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene wakĩo. Nakĩo ndamwĩra mũikare thĩ. Kĩgongona nĩ kĩrĩ kĩ? Mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa kĩgongona kĩrĩkũ? Na ũcio nĩwe ũkoragwo akuĩte kĩrathimo. Twĩ hamwe na inyuĩ. Na rĩrĩ, haha njarie na mĩheehũ, o na kĩrumi nĩ akoragwo ekĩte atĩa? Mũtigecirie no kĩrathimo. Kwoguo ũrĩa mũramũtwarithia na ũrĩa mũroka mbere ya Ngai na kĩ? Ngoro yake yakena, kĩrathimo gĩgeka atĩa? Gĩgakorwo. Twĩ hamwe na inyuĩ. Rĩu mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nũ? Mũtinjĩre atĩ nĩ bishopu? Oh, okay, very good. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ Reverend Area Dean Grace. Are we together? Are we together? Rĩu twakinya kũu kũngĩ nĩguo mũbishopu aroka gwa confirmation na kũrĩa kũngĩ. Twĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩkĩo gĩtĩ gĩake gĩtaikaragĩrwo nĩ mũndũ, tondũ nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene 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 bi mũnene biũ. No rĩu mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona gĩkĩ nĩ Madam Reverend Grace, isn't it? Na rĩu nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ kuo, agatiga mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu. Na nĩkĩo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Twĩ hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda mũthome haha. Twĩ hamwe na inyuĩ. Rĩu it doesn't matter atĩ ndĩ senior nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ archdeacon. Aca, no nga mũrona ndĩhumbĩte cia kĩgongona? Kwĩ ũrĩa wĩhumbĩte cia kĩ? Cia kĩgongona. Na ũcio nĩwe ũtigĩirwo hinya na kĩrathimo kĩanyu. Ona niĩ nĩngwenda kũrathimwo mũthenya ũyũ twĩ na mũgũre wakwa. Handũ harĩkũ? Are we together? Rĩu ingĩgĩcoka ngĩkĩhatĩrĩria igũrũ ta nderi-rĩ, no nga ngũgĩthiĩ na kĩrathimo? Ta rekei ndĩkĩmwĩre. Nĩkĩo wona, o ũrĩa twĩkaga, mũndũ aheagwo, githĩ mũtiona nĩ ahe mandaraka ma gwĩka ũguo? Na niĩ ndamoya ndametĩkĩra, no ndeka atĩa? Ndamũcokeria, tondũ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai wĩhumbĩte kĩgongona kĩa mũthenya wa kĩ? Kwoguo ũrĩa nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gitũ, twĩ hamwe na inyuĩ. Rĩu kwoguo niĩ ngũhoya na tũkũhoya twĩ hamwe na inyuĩ o ta ũrĩa twambĩrĩirie. Acoke akorwo kĩgongona-inĩ Atũhe kĩrathimo. Na niĩ na ndari yakwa mũgũre, my dearest, twamũkĩre kĩrathimo handũ harĩkũ? Nĩgetha tũkĩinũka tũinũke na kĩrathimo gĩa kũndũ kũrĩkũ? Are we together? Rĩu kwoguo tũkũhoya mũikarĩte thĩ, no twatua kwamũkĩra kĩrathimo twĩke atĩa? Tũrũgame twamũkĩre kĩrathimo. Nĩwaigua ta wathoma kaũndũ kangĩ? Rĩu kwoguo mũndũ ũrĩa worota ndungata ya Ngai atĩ ũyũ nake na nĩwe mwene kĩgongona kĩrĩa kĩrakwarĩrĩria, ũmenye wainũka warĩrĩirio nĩ kĩrĩkũ. Are we together? Rĩrĩa ndĩtwo nĩ ndĩmũthomithia. Githĩ mũtiaigua ndĩ ndagĩtarĩ? Ũndagĩtarĩ wakwa nĩ wa gĩthomo. Are we together? Na kĩu nĩkĩo tũthomithanagia. Githĩ nduona mwarimũ arũgama haha na nĩ rĩa mbere na ũrĩa aruta wĩra mũnene? Tondũ athomithĩtio gũkorwo ekĩ? Na ndinona ta mwamũhũrĩra rũhĩ. Amũrĩtwo ira kana iyo na agoka haha akatongoria. Na ciamani thengiũ mũno nĩ gũtuĩka ciamani mwĩnyihia. Tondũ ciamani angĩ matingĩhe mũndũ wa ira, ekwĩrwo nĩ ekũhĩngĩcithania ũhoro, no we wehera na waikara kũraihu, mũndũ rĩ, mũcũngũ na mboo, atwarane na ũhoro kĩ? We thank God for that. Rĩu rekei tũhoe. Mũtungatĩri, ndũkĩrũgame kĩgongona-inĩ nĩgetha ũhe authority ya kũhoya na andũ aku. Thank you. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, Ngai mwega, mũtugi na mũigua tha, nĩ ũtwarĩirie na watwarĩria na ũhoro mũnene mũno Ngai ũgerete kwĩ ndungata yaku, na nĩ twaigua. Twĩtĩkĩrie rĩu tũkĩinũka ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ. Nakĩo kiugo kĩu Mwathani twaigua, tũthiĩ na mbere na gũkĩrũmia. Na kũrĩa Mwathani tũtahotete gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nama tũtihotete gwĩka kũringana na kiugo kĩu, ũtũteithie kwĩrira, gũturia maru, na wĩtĩkĩre Ngai tũgĩgũthaitha ũtuohere nĩgetha tũhote gũthondeka mahĩtia na mehia na njiarwa citũ Mwathani cicoke raini na cikare wega. Gĩtũtongorie twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake. Na niĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati, ndũre nake ndikarage muoyo. Na rĩu Mwathani Ngai Ithe witũ, tũma atĩ ũhoreri waku, o ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Na rĩu Mwathani Ngai Ithe witũ, ũthiĩ na mbere na gũikaria Akristiano aya othe maamũrire ihinda rĩrĩ na mũthenya ũyũ, nĩgetha moke Ngai Ithe witũ makũrongorie. Ngirĩrĩrie kũgĩa Ngai Ithe witũ na ndungata yaku Dr. Venerable, Venerable Dr. Bito Mwathani, mũtumia wake na ciana ciao. Ngai Ithe witũ, othe matũũre makũmenyete ona makwendete, o nake mũrũ waku Jesu Kristo. Tũma rĩu Ngai Ithe witũ atĩ kĩrathimo gĩaku we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kĩgĩe nao, gĩtũranie nao, gĩtwaranage nao. Ona rĩu Ngai mekuma haha merekeire mĩciĩ-inĩ yao, na rĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ Ngai Ithe witũ ng'endo-inĩ na maũndũ-inĩ matiganĩte wiki ĩno Ngai, Mwathani nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu gĩaku, Mwathani ũromerekeria kũrĩa mekuona wega. Ngai Ithe witũ ũromerekeria kũrĩa ũmathĩrĩirie kĩrathimo kĩu, kũrĩa Ngai Ithe witũ mĩrango ĩkũmahingũkĩra Ngai, kũrĩa Ngai Ithe witũ mekuona cioneki kana iroto ciao ikĩagĩrĩra na igĩkinyanĩra. Tũme Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu, Mwathani kĩamaingĩhĩra, mone makĩhota mabata-inĩ na maũndũ-inĩ mao mothe. Na nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu rĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ na magũrũ kana ngari, na kana iria mekuoya cia kũmateithia gũkinya na inya, nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku, Ngai ũmagitĩre, ũmahonokie kũrĩ mogwati, mĩtino na ikuũ cia narua, maikare magitĩirwo nĩwe. Ngai Ithe witũ, rĩu kĩrathimo kĩu gĩkĩgĩe nao na gĩtũranie nao rĩu nginya tene na tene. Amen. Asante sana. Thank you. Rĩu tũgũgĩtongorio na rwĩmbo rwa kuma twarĩkĩrĩria ũtungata, na nĩ twakena mũno nĩ mweke ũcio. Tũngĩkagĩa naguo no tũgoka o rĩngĩ tũrathimwo hamwe na inyuĩ. Asante sana. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma 4 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Kwaya.